tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyitoge ni thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi nimeko wakwa ni tinamba korwo kigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo ngikana kundu kuria guothe watinda maundu maku mothe makoretwo makiagirira tukwiraga tukuhoyagira wone wega maundu-ini maku mothe no gacire njĩra-inĩ ciaku ciothe tondu hindi ya wagacira maundu maku mothe ne meguthi namba ko makiri mega nije tongo wa Karanja MC mubui wa mbere ya murigurato mukreme kwa imwe kumagia studios ya Kameme TV na nimwe yakwa kwa titotigane muthenya wa Sunday gege atwe mweke ungi tukamucokeria ngatho na atari nganja ni arikia gutumenyera wiki ngima na natwe mweke ungi wa kugomana nawe oro guku gwa Kameme tukamucokeria ngatho cia manyama no tondu wa wendo waku origi nije tongo wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo ngura twambirie tabara ya kwibanga ni wega huri andu rikana tatu thimu mere twambirie tabara ya kwibanga nigetha mundu we handu hare hothe ari anyitanire hamwe na ithui wa keri ni tukwiraga ni uthia aikrogi na kurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ni wega mukonaga mwi family nigetha gutigira ti maundu mothe maria maririo haha either maramuhutia na njira makana iri ingi ni mohota kuma discuss me mothe ningi ni wega ngurikani ati nitukuhega mweke wa guthii na mbere na gutwariria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook, Twitter, Instagram, YouTube na kundu kuria kungi guothe ni Kameme TV Kenya no twandikire ndumiri ngui kwetukira 21182 nigetha ukorwo gitwariria no tugucokia ngatho cia mwanya ogithini wa Facebook etongo wa Karanja MC official ni ukorwo gitwamukira kuugo na chira chega ni tugucokia ngatho cia mwanya wetikira kunyitane hamwe na ithui na tugakunyitoga ni thini wa tabarĩra ya kwibanga na tugithina namba na kwibanga tukwiraga onawe riu no kugia na mweke wa gutugikie mbere tondu tukwiraga mundu wothe uratirora no tuhote kumuboost in one way or the other tumuikie mbere na ni tucenjetie maundu tukoiga we ni woritu wa muhotani kuringana na uria kwina kwagirire aiko niguo ni cokete thiki muhuko nduri na mbeca na niguo maundu maku ti mega na ndiraigua kihingika in one of the way kugeria mutaratara tukuhea wa kweritanya riaku ni tukuhega mweke wa kugeria kwetukira star 496 hash oringi mutatora fatara gwikania ati nigetha tukuhe mbeca kwina mundu kuhotania ciringi 300 kwina ngingi hotana makiria mbeca ciothe ungihota mutatora urathia atiriri ati ukwandika star 496 hash utume kumagia kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 kuringana na uria ukuhotana na uratuma mbeca nyingi muno no gwina mweke wa kuhotana kiheo ugathie undu wa gatatu ucagure kuma box imwe ya mbere nginya gatandatu we ni urecianire kuina mbeca na warikia we ni wogutwira wahotana mbeca cigana origira fatara kwandika star 496 hash warikia ugutume kuma ciringi 70 no utume 200 no utume 300 kuringana na urona uratuma nyingi muno gwina mweke munene na ucoke ucagure box kuma imwe nginya ithathatu box imwe tu niyo ina mbeca no gutwira wahotana mbeca cigana na ni gutwira wahotana mbeca cigana warikia ugu no gukwanira muhotani bi haha na kwina ungi ukihotaniria 300 kwina ungi no ukihotania mbeca nyingi koguo aiko no igwa ni cokete thiki muko ni kwenda tukuboost na njire makana ringi wahuthira mutaratara ucio no mbeca tukunengera na we ni woretua muhotani koguo ni hatira andu ngingirira we ni wacagura ugetwa muhotani na ninga kwanira ha thutha wa kahinda gatari kunena tugacokia ngatho kwa ino mothe ni muthenya wa bata muno wi muthenya wa mashujaa na ni gwenda we uratwirorera gutambura ta shujaa wa kwibanga ni tondu tigane we twirораgira tutingikinyite hana magatuma tabara ya kwibanga tuke ni tabarire kwirorerwo mahindini ma bururi ni we wothe ni ndimucokagiria ngatho we ni shujaa na happy mashujaa kuri andu othe ona nyumo ka studio mwe mashujaa karibuni sana kai mwina heo otho bururi riu ni kihurite heo riu andu batiramenya ta ni riu ngoretwo wina urarigwo wina kimudi nduramenya ni ata no ni kuriagirira Niguo. Karibu sana Bishop. Thank you sir. Na tuna prophet haha na tuna Alice. We tonwe wa nduroka kwibanga Bishop. Niguo ndiroka gukujo. We no kwambirie na gutugeithie kwetukira kamera eno. Thank you muno wana ngugi ni tondu wa gutunyita ugeni guku mitambo-ini ya Kameme TV. Tukite umuthi twibange. Na tukwenda gukana ni tondu wa gutunyita ugeni ngeithie andu aria othe maratuthikiriria thiini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi na muthi ndatinda kurita gukirwa wara ngugi kanitha wa Anglikani na Kristiano akuni ngumageithia muno na ni ndaima ho ndacoka ndathie handu tuma na fellowship na bishops bishop wa kuria Murang'a South, bishop wa Thika na bishop wa Mount Kenya Central na onejo ni makinyite mucii nigetha na makione kibindi kia kwibanga riu tutikire guku nigetha tuigue uria rohera kanitha niguo karibu sana
Thank you Bishop Ntondo wa gutuna, you know he is my bishop. Karibu sana. Prophet nawe tugeithie nigetha ugitwiro kihana atia. Thank you so much. Erori Kameme TV gibindi gya kwibanga ni ndoka uringi ni wa Prophet Peter K na mbere ya ngithanitie ni ndumetwo ngithi nyingi muno andu ni makwendete muno ngu wa Karanja na andu aingi makerorera gibindi gya kwibanga na makanjira ndoka ngugeithie twambiririe na shirika kwa haria Ruiru nikuo ngihunjagia nikuo ngiaga sadaka ngiya kumageithiria haha ri ibe kuga asa ucio mundu aratutambura no marege gukihotha na andu aingi ngina meja ha bururi uri andu makwithitie kuma kuria US angia kuma kuria gwetagwo UK na andu akuria Dubai na Saudi Arabia na Qatar makakinjira woka to nikugie post ni ngakimena ndoka gukiaririria tumautigana no kwa Kameme majara ndakinya kwa Kameme ri gwete mabururi macio maikaraga ni mekuigua wega ni karibu sana. Thank you so much. Aris Namu, Yes. karibu sana. Thank you. Bumwero atia Na mlima nafikiria ni kama tumeguzwa tumeguzwa kidogo lakini Ngai ni mwega. Niĩ mbĩtagwa Alice Namu kana mutungatiri na by the way ngoragwo ni mutungatiri mbikitwe ni mutungatiri na ningenete ngugi amukira ngethi cia family yetu turai na family gathering muthenya wa umuthi na nirevoka ni maratwirora many of my cousins turai vamwe na ni mambeire na kinya guku nginyie ngethi ciao na tondu ndikwenda makauga matigauka gwakwa amukira ngethi cio tafadhali nigetha wigwe wega na ningukwira ngurete ngethi cia kandora ndungataga kuria mwena wa Embu na kandora tungatagwa ni muthuri wakwa njoke nguretere special appreciation kuma kanitha witagwa Kagumo People's Church. Kagumo People's Church utongoragwa ni Bishop witagwa Bishop Samuel Chomba na mutumia wake Reverend Mary Chomba na kanitha ucio tukokoragwa na eroreri engi a program ya kwivanga. Riu atogwo program itagwa kwivanga koguo tukaga niguo twivange no kegwa mundu akiuga ukite kwivanga ni kumina kwivandu amenyete kwivandu bataiveka ruwega koguo bataiveka ruwega tukite nigetha tutethe no mundu weka wega pio undetete aba niregwa urugari wa maguta don't joke na maguta ma bishop na maguta ma prophet riu aba twarikia service ni prophet ambe arute namba arikia kundutira namba nake bishop ambigirire njara bas guti mundu murathime tanie I am so much humbled wanao gwitikira gugitwa na mundu giutungata wigikiro kiandi I really appreciate. Thank you so much. Asante sana tondu wa gwitikira. I think ithuothe tutugatire andu othe na tugacokia ngatho na gwitikira kuoneka bingo na Sunday na mwatinda o mundu bishop kuria tinda na prophet na Aris ni tukwenda gucokia ngatho ona ne tukwenda nyitogani thiini wa gikaro iki nigetha bitikire kunyitane hamwe na ithuĩ na tugagucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wenda waku o uguo noguo tukwenda twane hamwe na wina maundu maingi mana tukuhariria ho kania ni ati no tuguthi na mbere na gutua muhotani kuringana na uria we ukuona kwagirire turagutua muhotani aikone gwitikira gwicagura nigetha wicagure kire kwenda kuhotana turabatara kwandika *496# warikio uguo kwina mutatara wake no wikire kuma ciringi 70 nginya 1000 orekira mbeca nyingi muno gwina mweke wa kuhotana mbeca nyingi warikia ugwithurira box kuma box 1 nginya box 6 warikia gwika uguo we ni ugwithurira ukwenda kuhotana mbeca cigana wahotana mbeca cigana guka ugutua muhotani thwa kaida gatari kunene ringi mutaratara ucio ni wikirito thiini wa TV ni yaku *496# ucoke uca wikire kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke ucagura ni box iriku warikia gucagura weterere njoke ngunengere kuma ngiri mara matoka na kuringana na giguteithia ni tugucokeria thutha wa kahinda gatari kunene. Karibuni sana. Thiini wa kwibanga muthenya muthi tukiambiriria ni gwenda we cannot ignore maundu maria makoretwo makihappen thiini wa bururi-ini uyu ni mwi wiki-ini no niguo munini wa mutongoria wa bururi akiriho Rigathi Gachagua arakihagurirwo na nigukina maundu magikoretwo meho na ni njui being the church leaders na ni nyui na no turakimwa accuse in one way or the other dikwenda to go in that details. You know, what is your take, Bishop? Thank you Guge. Na giokie ngatho ni tondu wa gutunyita ugeni guku ndikwenda bara tondu no amnyeru muhiki wakwa ni anjiroreire na wajikurea hare githingiri mena mwiritu witu gwitwo Wanjiku na twana twitu riu ndiguka na ni horo muritu muno andu matarerigiriire tondu riria twathiaga guthurana kahinda ka miaka iri mithiru
twathuraga thirikari na nĩ thirikari either no ameheire kura kana ameheire kura yaku yarĩkia kũingĩra nĩ itũ ithuothe na twarĩ na matarajio manene mũno atĩ mĩaka 5 nĩ ĩgũthira no rĩu unfortunately nĩ kũgĩte na hatĩka icio cikĩrĩ kuo nĩ tũreciragia ũhoro ũcio no ũkorwo hiki ũngĩkĩka na njĩra ĩngĩ ta hihi andũ gũkiranĩrĩria tondũ gũtirĩ mũndũ perfect gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ niĩ igana kwa igana ndĩ mwega tondũ hihi no gũkorwo na mũthamaki wa bũrũri wĩho ona kwĩ maũndũ marĩa akirĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo no njuge tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kanitha gũgĩ na prophet na Aris kanitha nĩ koretwo ĩrũgamĩte mũno na kũhoera bũrũri ũyũ na ndĩmwĩre maũndũ marĩa mwathani atũhatũraga kuma kũrĩ mo hitho-inĩ mabangagwo nĩ caitani igũrũ rĩa bũrũri ũyũ nĩ maũndũ maingĩ mũno no Ngai agatũhatũra no gũtikiagĩte hihi rĩmwe na rĩmwe gũkoneka thirikari ĩno rĩ anga nĩ kanitha yekire atĩa yamĩrehire na nĩma tondũ gĩkĩrora arĩa matongoretie rĩ president mũtumia wake nĩ mũhoi deputy president mũtumia wake nĩ pastor rĩu ngwĩciria andũ maingĩrire mũtego-inĩ ũcio makĩona atĩrĩrĩ anga andũ aya nĩ andũ a Ngai no ngĩkwĩre ngũgĩtoni nĩ thirũkĩte bũrũri ũyũ kanitha yarĩ njatũkanu tondũ tingiuga atĩ nĩ andũ othe a kanitha mathurire thirikari kũrĩ nuthu ya andũ a kanitha matathurire thirikari mathurire mũng'ethanĩro tondũ ngĩtara kura iria ciatiganĩte rĩ kaĩ ciakĩrĩ cukuru cigana koguo nĩ kuga kanitha bũrũri ũyũ witũ wĩ 85% Christians ũguo nĩ kuga nuthu mathire mwena ũyũ nuthu mathire mwena ũyũ na ngiuge nĩ very unfortunate kanitha nĩ ũkũbatara gũkorwo still ũrũgamĩte wĩ mũgambo wa ũnabii kanitha nĩ ũkũbatara kũrũgama na mũgambo hĩndĩ maũndũ matarathiĩ wega nao arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ rĩ metikĩre gũthikĩrĩria tondũ ndĩrona hena gathĩna kanene mũno ka mũndũ ũtekwenda gũtarwo ona hĩndĩ ya kanitha yoka na ĩkenda gũkwĩra gacĩra gati kega ũgethurĩra ũkoiga na nĩ kũtharĩte na prophet haha arathini marathĩte igũrũ ya bũrũri ũyũ no nake ũgakĩona atĩ ũrĩa ũrarathĩrwo nĩ ahingĩte matũ make namo marakara ma Ngai rĩ hihi no mathi magĩtũkinyĩrĩre no maũndũ mothe matigĩthũkĩte tondũ tũrĩ oho na twĩ muoyo njĩragwo kũrĩa kwa jeshi ngũgĩ kũrĩa gũthomithanagio jeshi na thigari meragwo principle ĩrĩa hũthũ mũno waigua mũcinga warathũka menye ndũkuĩte na kĩrĩa yatũma wĩra ndũkuĩte nĩgetha maũndũ merĩ you can change strategy kana ũndũ ũrĩa ũngĩ no ũtake cover rĩu twĩna mweke wa gũcenjia strategy na gũtake cover tondũ tũrona piu maũndũ mathiĩte it is very unfortunate tukiona ũmũthĩ mũnini wa bũrũri akĩaria na kĩeha tukiona mũtumia wake akĩrĩra na ciana bũrũri ũyũ witũ ndũkĩrĩ na kĩrathimo tondũ ũcio nĩ mũthamaki na nĩ wakĩmenya ona kuma hĩndĩ ya tene ibuku-inĩ ritũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ bũrũri ũyũ warũgamagĩrĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai na thamaki na ona rĩmwe yuthagĩria kĩrĩkanĩro gũthoma thĩinĩ ibuku rĩa Zakaria mũrango wa 4 rĩ ũthome karũgano kau wega rĩ kĩoneki kĩrĩa kĩonirio Zakaria rĩ onio mĩtĩ ya mĩtamaiyũ mwena ũyũ na mwena ũyũ na rĩrĩa ndiye kũmenya wega nĩ kĩrĩ erirwo acio nĩ andũ akwa arĩa erĩ aitirie maguta ũmwe nĩ mũthamaki ũrĩa ũngĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai andũ aya no nginya metikĩre gũthikanĩrĩria no mũthamaki angĩra gũthikĩria mũthĩnjĩri Ngai marakara marĩa maigĩtwo ma igũrũ rĩake rĩ no mekũmũkora. Okay, thank you so much. You know, otoguo prophet mood ĩrĩa ĩkũ especially ona thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya na matũrũragira andũ maraigua morĩtwo nĩ hinya mũno na makaigua hihi cheated meme frustrated tondũ maũndũ makoretwo mahana do hiyo ũngĩenda kuga atĩa? On my take otoguo bishop oiga nyerete bishop ũyũ mũno tondũ nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ aheana ciugo njega mũno na nĩ ngwenda kuongerera ciugo icio that from the word go o kuma harĩa kĩambĩrĩria nĩ kwagire na thĩna tondũ one thing matukũ marĩa makĩambĩrĩria mũthamaki awakagi na prophets ona Daudi ndangĩathire mbara-inĩ atekwenkwaya kuma kwĩ atekũria mũnabii ũguo mũnabii na mũthamaki magire gũkorwo magĩtwarana kĩndũ kĩmwe tondũ bũrũri ũyũ one thing bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mwega tondũ it is based na mĩthingi ya kĩũngai but andũ nĩ matuĩkire frustrated tondũ he hitho yarĩ ho kana hitho yahithĩkire gatagatĩ ka
mutongoria witu wa bururi ona munini wake tondu ithuĩ twonire uria moka makanitha-inĩ gwitũ because they came to church magĩũka makiuga ũrĩa rĩu tondu wa maũndũ marĩa managĩkorwo kuo mawathani rĩngĩ managĩkorwo kuo tũkĩona ĩno nĩ thirikari ya Ngai ĩno nĩ thirikari na gĩtondu mutumia wa deputy president ona nĩ pastor no nĩ twanamuona rallies cia mahoya nĩ intercessor twanamuona various places aturĩtie maru eitũrũrĩte tũkĩona rĩu handũ aya tũngĩmanengera rĩ nĩ twaumĩra tũngĩnengera na bũrũri wa Kenya moko-inĩ ma andũ aya erĩ we are in the safe hands no ũgĩcoka ũgĩkora ũguo tiguo kũrĩ na andũ marĩ na mwĩhoko mũnene mũno mũndũ maraugire handũ atũrarĩ atĩrĩrĩ thuraku nĩ ciekĩrĩirwo cumbĩ iria ciaumĩrĩte tene nikio irarĩa tondũ ciekĩrĩirwo cumbĩ and you can agree tondũ gũtirĩ ũtararĩra Ngugi wa Karanja we are in so much pain tondũ mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo nĩ andũ a Ngai nĩ andũ acia Ngai and one thing that yatũmire wĩtĩkio ũcio wa Mbale Karanja that they went even to churches ACK independent you know all churches makanitha maria twi you know the big churches twamonire kiongora-inĩ magĩturia maru makiuga mahoerwo matongorie bũrũri na njĩra ya mahoya no rĩrĩa maikarĩire ona makiagũra matinamũria ona makiagũra matina involve kanitha ndio turonera news-inĩ actually ati ona gutira ati mahoya maria metirwo ati ona State House igĩtanwo kana mĩcemanio igĩtanwo ati athĩnjĩri Ngai metwo makĩũrio the way you know the way forward ona mahoyagwo kũrĩa nĩ mahingirwo matithiagwo rĩu mahoya maria mathiagwo kũrĩa State House tondũ gwathĩnjagwo nginya ndegwa rĩ I think line ĩyo nĩ yeherire rĩu ũgakora people are so much frustrated tondu mari na mwĩhoko munene nigetha macenjerio mũtũrĩre na ciranĩrwo tondu meranagĩra kĩgongona-inĩ tuoya wathani tugekona nona in fact the other day ona bishop no confirm na mũtungatĩri tondu waigua makĩrĩ na makanitha atĩ kanitha nĩ ũrendaga kũinyĩrĩra mawatho mararĩ ho rĩu andũ makiuga andũ makauga atĩrĩrĩ aya no twahoire marenda gũtũikarĩra atĩ nginya andũ you know rĩu kanitha nĩ frustrated Wanjikũ nake no mũhinyĩrĩrie mathina nĩ maingĩ matanya maitũ matie marakinyanĩra twendaga ũguo nĩ tũrabatara gũthaitha Ngai mũno na tũcoke baranginyo gũthaithwo Ngai tondu thamaki wonekanire na mahoya gucokwo mahoya-inĩ tuthaithe Ngai nigetha oneka tondu mariko moiga atiriri na wandu akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkerira maume thĩinĩ wa njĩra ciao njũru nĩngahonia bũrũri wao kĩrĩa gĩkũhonia bũrũri wa Kenya ticerakaci tigwĩta hunjia kuma na gũkũ bishop wanga kuma America ithuĩ enyewe nĩ twĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ twĩ twara kasarani kana gũtangathwo mahoya gũthaithwo Ngai kũgĩa na unity tondu harĩa na unity Ngai nĩ ũkomandia komanda kĩrathimo good ũnjĩtĩkĩrie njũrie kĩũria gĩkĩ nĩ tondũ hena ũndũ ũrĩa yumĩririe mũno nĩ nyonete Kenyans social media makiuga Pastoral na makiuga atĩ thirikari no twarĩ na kĩrĩgĩrĩro nayo tondũ yarĩ ahonoki makiuga kaba thirikari ya andũ arĩa angĩkorwo ahonoki nĩ mareka na ũguo rĩ you can imagine nginya deputy president mũthenya ũmũthĩ nĩ yumĩririe na iga atĩ ona mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ rĩ na nĩ ahonoki mareka na ũguo rĩ andũ makona rĩu ahonokia ngatie gai kaba arebi ndikwenda kũhũthĩra kiugo kiu kiugo wega wa Ngai no aconorithio Ngai ũyũ twehokete na andũ aya rĩ nĩ ona twaconorithio nĩ menda gũkwĩra atĩrĩrĩ Karanja ũma nĩ atĩ kanitha wa Kristo gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka tondu wagũrirwe nĩ Kristo mũtharaba-rĩ na kũvĩtia kwa mũtungatĩri ũmwe kana erĩ ti kũmina kanitha wa Kristo no kwinaina nundu mũtungatĩri ũmwe kana erĩ nĩ wa mabange maume njĩrarĩ cia Ngai wana twai wana prophet metagwo Shemaya kĩrĩkanĩro rĩ na ma prophesyaga the wrong things no gũtia kinya bandu gũtuĩke Elijah nĩ makwaga gũtuĩka the true prophets koguo nĩ menda kwĩra Kenyans na ndũra maratũthikĩrĩria mainginyagia mwena wanja na gũtwĩrorera kanisa iko imara ũndũ ũrĩa wĩna problem nĩ rĩrĩ andũ nĩ methithaga kanitha na nĩ mandũ nwa mambĩrĩrie kuona nika kũngĩkorwa mũndũ maybe utai so much committed kanitha-rĩ nwa korwe ai mwega gũkĩra ũyũ very loud in church true nundu tugakuroria the former regime ni kwaumirite thagathага which is true kwai wana thagathага cia munene wa bururi the former na munini wake na tutiegua makinyanitie bandu va gukinyania bariu ati mundu avagurwe gitiri atathiritie miaka yake 5 so riu andu makaurigwa atiriri aya mamukire utongoria kanithari mare mwana wa kurekanira mare mwana wa kwaranĩria nundu uria wingi ni wavotire kwikasa katuge ni wekasire nginyagire regime ikithira miaka 10 ikithira so what I want to say is
Karanja mundu nwa auke ai mwega no muririkane gukorwa kwina operation ya ngoma. Devil is at work. Na kogwo ngoma umenyete kwakenire riria kanitha wamenyire we imara no kigia thirikari yatonyetwe na mavoya. Kogwo nake ngoma nake nwa kwaukirire mugakuthoma kirikaniro wega na bishop ayava na prophet ayava riria arutwa matumirwe ni Jesu mathie makavunjie mauka gukena ati nime kumaga ngoma ikithiaga. Jesu ameire no mumenye bindio mugo ikumaga ikithiaga monire nake ngoma abaruruka chwa. You understand eh? So nwa tukorwe, to be honest, ni twathurite thirikari ya based na mavoya. But gwika murango karugurirwe ngoma akinagia opportunity. Kogo, this can be the ruling of the devil. Nikyo bishop auga atiriri na prophet ni wauga tucoke imbara nginyo aria turavoya twambe ru tutigane ru na social media twambe tutige kuga ngania ni mwega ngania ti mwega tucoke maruri because guti undu ngai atangi tucokeria ngai ni agutu correctira ni ese gu correct mess ingi wananda undio na mutumia akithamba na tondu anga ndonete mundu akithamba nja akiririria mutumia wene akimenya ngoyu ni mwega igukira wako withambaga na nguo riu Jehova nwa wamurekere na kirikano kira thini wa mbuku ya Isaia, come let us reason together. Koguo ningiciria Kenya we've not tuti auru muno na there is still a room for improvement. But nwa nginya tutige ko blame na nwa nginya tutige ko blame voters, nwa nginya tutige ko blame kanitha, nwa nginya tutige ko blame arama thurirwe nigetha we come together. Nondu again wana thirikari rino bado twi wanandu marari recognize ngai twi wanandu mangithikiriria. So na nireciria wana twacokaniria na tuvoe kanitha no kugia. But I want to assure Kenyans, kanitha wa mwathani ndungicamba na kanitha wa mwathani ndunginyararwa. Ngai ni ese kuruirira maguta make. Good. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu ora mutwanite hamwe na thina ngwiciria ni twariririo horo ucio no ni turakiona uria guikarite wikanota ona ero no marakiona na andu no grade thini wa social media andu ni arakaru mararigo ni hana atia na ni maconoretwo na njire muno ni tukihoya Ngai ni gututeithia rugura iga tugucoka maruini tugacokeria ngatho cia mwanya muno hindi twambire tabara ya kuibanga iyo first session tukwenda comment maundu maria marahanika bururi tondu maratuhutia hinde bururi utai na thayu ona we nduri na thayu ona kwira ringi muno magite ringi gera matirendete deputy no ni mamwendete ni tondu maundu maria marahanika bururi-ini uyu no njitikire ngurikania ati tukomba guthie break hanini tu no ngicokire kwina mundu nguhe mbeca mundu ugwikora undu muhuthu tu mundu urahinya *496 hash o ringi mutotoro wake utania mbeca *496 hash warikio guo wekira kuma ciringi 70 nginya ciringi 1000 warikio gucagure kuma box 1 nginya box 6 warikio gwika uguo wetere ngunengere mbeca wi hau na niguo ricokete thiki muko na nikwenda tugikie mbere thwa kaida gatari kuri na fatara kuinya *496 hash ucoke wikire kumagia ciringi 70 nginya 1000 warikio gwika uguo ucagure box 1 nginya box ya gatandatu warikio gwika uguo wetere njuke ngunengere mbeca thwa kaida gatari kunene tutikiri twambe tukiri hanini tu tugucokereria tuthina mbere na kuibanga. Twambiriria wega Urerorera Kameme TV. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thini rio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika ino ni undu muhuthu muno uraingira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ni shilingi 50 guthie nginya 1,000 tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Endelea kufurahia na Star Times. Renew your subscription today to enjoy top entertainment. Lots of fun and adventures on our kiddie channels. Wow, that's amazing! Let your favorite stars make your heart flutter on our world-class telenovelas. You are my baby. Unmissable football action on the Saudi League, Carabao Cup, La Liga and the Bundesliga. This is
absolutely wonderful. Renew your subscription today to enjoy top entertainment, music, movies, documentaries, and lifestyle across our fantastic channels. Download Star Times on app today to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. Kwiragwo rwimbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #Afro Monday Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ndauga ndigwĩtĩkĩra ũhotane CD. Maũndũ magĩthiaga na mbere na kũritũha, Rithi na Vinayak makahikania na hitho na mageka ũguo na njĩra ĩkĩriga. Rithi atarakinya kumbũrania Manjari, mũndũrũme ũreĩta Rudra akeyumĩria. Rudra akauga nĩwe ithe wa mũriũ wa Manjari mena Shankar. Menye niĩ nĩ mũriũ waku. Na agetia kĩhoto gĩake kĩindo iria menacio. Rudra agatarĩria matanya make na njĩra njega atĩ rĩu we egwĩka ũndũ o wothe na atigĩrĩre nĩoya kĩrĩa arenda. Rĩu maũndũ mothe agũthiĩ ũrĩa ndĩrenda. Hihi Rithi nĩekũhota kũmũmbũrania na ahonokie Vinayak. He hĩndĩ ĩgakinya Vinayak amenye atĩ mũirĩtu ũyũ Rithi nĩwe warĩ mũrata wake marĩ anini Cindy. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Ũratamũkĩra mokai makumagia gũkũ gwa Kameme TV na tũcokagia ngatho cia mwanya mũno. Mũthenya mũthenya wa Mashujaa Day. Na ndio ũrakũngũĩra ũ shujaa waku mũthenya ũmũthĩ. Njĩra wĩ bũrũri ũrĩkũ ũrĩ kũnjĩra ũrakũngũĩra ũ shujaa na nĩguo gũtambũra ha mĩtambo-inĩ na ĩkorwo tũrakũra Facebook live ngwĩraga wa share ũkanjĩra na ngacokia ngatho cia mwanya mũno. No tũgĩthiĩ na mbere ngugĩte gĩcokeria kwĩna mũndũ ngwenda kũhe mbeca nĩgetha twambĩrĩrie mũndũ wĩtĩkĩrie kũhũthĩra mũtaratara ũyũ andĩka *496#. Arĩkia gwĩka ũguo athiĩ atũma kuma ciringi 70 nginya 1000. Arĩkia ũguo acagũra kuma box 1 nginya box 6. Arĩkia ũguo ahotana mbeca o rĩngĩ mũtaratara ũcio ũrĩa ũngĩenda kũhotana ũkwandĩka *496# na warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 na warĩkia ũguo cagũre kuma box 1 nginya box 6. Warĩkia gwĩka ũguo wetera njoke ngunengere mbeca thwa kahinda gatarĩ kũnene. Gĩthua wako ina wĩkũra mwena wa Kamasaria ũkaiga mĩtambo-inĩ mũno ngacokia ngatho cia mwanya mũno. Munyire wa waya wĩ mĩtambo-inĩ asante sana. Ngona mũrĩtagwo Njuro wa Jitha wĩ mĩtambo-inĩ asante sana. Asukim thank you so much asante sana. Mũndũ wĩtagwo Njeri wa Gathuri ũkaiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno thank you so much nĩ tondũ wa gũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ mũno. Mheshimiwa Griseti wĩkũra mwena wa Thika. Griseti nĩ ũkĩmwe bishop nĩ atwĩrorera mũno kũrĩa Kanyanya-inĩ MCA wa kũrĩa Kanyanya-inĩ. Nĩngwenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo Sifo wĩtagwo Kamau wa Mamũkaiga geithia andũ ageni aitũ na wĩkũra mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa mwena wa Kabunge tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Cowboy wĩkũra mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho na arĩa othe maratũmenyithia maratwĩrorera mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Jari Beba ndakuona nawe nĩ wanyandĩkĩra message haha wanjĩra wĩ gũkũ na tugacokia ngatho cia mwanya mũno wĩrathiĩ na mbere gũgĩtũra ĩkorwo na tũrathiĩ na mbere gũgĩtwarĩria mũndũ wĩtagwo John Maina mĩtambo-inĩ mũno asante sana. Mũndũ wĩtagwo Beth Wajiro na arĩa othe maramenyithia mĩtambo-inĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Wĩtagwo ngũgĩ witũ wĩtagwo wa Park wa Banana na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũgacokia ngatho. Njĩtĩkĩrie kaindi-inĩ gaka
heane mbeca ici nĩ hinya nĩgetha mwĩtĩkie mbeca ici ciĩho kwĩ mũndũ wĩtĩkire kuoya thimũ yake andĩka *496# atũma kuma ciringi 70 nginya igana rĩmwe atũma cagũra box ĩmwe Chambo tũnengere mũhotani tũmũnengere mbeca ciake tafadhali hello wĩ mwega Nancy Chambo twĩ nake Nancy nĩwe acio Nancy hello Wisiria tutire nake nĩ twamwaga Chambo sikuski Nancy nĩ ndĩrakũigua wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya ndĩ mwena ũyũ wa Naivasha oi pole Chambo gũkũ tũtiramũigua studio-inĩ citũ Nancy nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano nĩ ngũingĩrĩte unfortunately tũtiramũnyita Chambo okay Nancy wĩ mwega ndĩ mwega nĩ ndĩrakũigua rĩu nĩ hĩndĩ niĩ ndakũigua ndigũkũiguaga wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Naivasha na niĩ ndĩ gũkũ gwa Kameme nĩ waingĩra kũrĩa gwa *496# nĩ ngũingĩrĩte wekĩra mbeca cigana njĩkĩrire ciringi 97 wahotana mbeca cigana ndahotana 97,500 ngiri 97 na magana matano ũtware kũ Ngai rĩu niĩ ona ndĩrakũngũiya tondũ nyuma mathĩra maũndũ maingĩ mũno marima mahoro congratulations thank you very much asante sana oikera ndothi na mbere na kwĩbanga nĩ wega mũno thank you mũno asante sana ũcio nĩ mũhotani wĩtagwo Nancy Wanjiru nĩwe mũhotani witũ wa mbere onawe no wĩtue mũhotani ndirakũria hani hati arũ ndĩraingĩra we nĩ woretua mũhotani just kuoya thimũ waku wandĩke *496# ucoke wĩkĩre kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 ũcio nĩ igwe kwĩkĩte 97 ahotana mbeca icio ciothe na we no wĩkĩre mbeca icio ciothe ũkwenda gwĩkĩra ucoke uthure box kuma box 1 nginyagia box 6 warĩkia gũthura utuke mũhotani hau orĩgĩ wandĩke *496# ucoke uthure kuma ciringi 70 nginyagia 1000 warĩkia ũguo ũcagũre kuma box 1 nginya box ya 6 tũkũnengere mbeca ĩcio mũtaratara wĩkĩrirwo TV-inĩ yaku na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ tũgacokia thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nĩ ngwenda twambĩrĩrie nawe Bishop nĩ tũkoretwo tũkĩona nĩ twatigana cia bũrũri na maũndũ marĩa mothe mara happen bũrũri although tũtirĩ akenu nĩke tũthiĩ na mbere nĩ tũkwenda kũmenya rĩrĩ rũrũ ya kanitha harĩ politics nĩ ĩrĩkũ because you know politics is a dirty game then why should church involve na a dirty game ngũgĩreke njuge na nĩwaigua prophet na my sister haha Alice nĩ maria no ndarĩ a Cristiano a bũrũri witũ wa Kenya tondũ rĩmwe twagĩa na blame game nĩ kũringaga kanitha no niĩ nĩ njũĩ atĩ ona korwo nĩ tũthiaga nyũmba iria tũthiaga kũhoya kanitha ũrĩa mũnene mũno nĩ ngoro ya mũndũ na mũkristiano wothe umbũraga Jesu Kristo nyagĩ nĩ kuoya mweke wake kũrũgama na bũrũri ũyũ na twĩyũria atĩrĩrĩ bwana Ngũgĩ agĩkorwo bũrũri ũtugaga nĩ 85% Christian rĩ no korwo thĩinĩ wa ungumania bũrũri ũyũ wĩna namba rĩ aya oingumania ũũ rĩ nĩa koguo nĩ ũhoro wa gũthuthuria ngoro citũ tũtige kũrũthĩrĩria tu o atongoria kanitha onakorwo twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria andũ na kũmarutĩra magongona mũkristiano we mwenyewe amenye arũgama wega bũrũri nĩ ũgũcenjia njoke ngwĩre atĩrĩrĩ bwana Ngũgĩ siasa ti gĩko no andũ mena gĩko nĩ maingĩrie siasa-inĩ andũ mena gĩko nĩ maingĩrie siasa-inĩ na toguo tũraria tũkuona atĩ kuma o kĩambĩrĩria Ngai arehanĩte na ciana ciake arehanĩte na mabũrũri akamathikĩrĩria na ona andũ gũkinya hĩndĩ ciana cia Israeli ciaugire atĩ nĩ kwenda gũthura mũthamaki na akĩmahe mweke na methurĩra makĩona ona kaba tũcokerie mwene wĩra ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa magiĩkire koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki twĩyũria atĩrĩrĩ
andu maigirirwo gicungi-ini na ngwire mundu moru ni moru ndangiagira to ni karira giti aikorwo mundu ni oe ni mungumania mundu ni oyaga indo mundu ti mundu murugamu wina wigiririki o andu meikire mathabu mao na mamuigire gigerenge-ini tote na nie no njuge prophet na arisi haha ona to encourage andu a kanitha kuoya mieke no hihi no kono kugina ugaruruku no na korwo rimwe ni turakihenio tugu turakiuga ati twerirwo uyu ni wa kanitha maragiikarira macoka maratukinyia no njugi ati bururi uyu toguo arizie kugite Ngai ni awendete muno na bururi uyu Ngai ndereka uthire no tuhoe Ngai atuteithie ati ona tugithie guthurana tukaroraga wega na kabiru ikari agathi magoro ngaru turore mundu wega na tumenye mundu uyu ri itondo thina witu ri ni twaheo bia na gwahaniria atiriri ngugi ati quality ya gutuika mutongoria Kenya ri ukorwo na bia nyingi na ukorwo ni we kurumana na ukorwo ni we kwiya yani wona waiya wage na mbeca nyingi ri ugakuri andu ukagurwo andu aitu meyuria atiriri ni faida iriku tugiaga nayo twaheo 200 tukagirira mundu ucio na andu amwe maraingira bunge na magakwira atiriri ni mutikahe mweke wa guthu miaka ingi mutikanegera mona mutigathure hindi ingi tondu na riu tugakinya hindi ugakora ati o ithui no ithu turakinya tukauga atiriri aretwo muici no ni muici witu tigana inake tuka compromise. And this is where we have gone wrong as a country. Until when tureta kamucemanio na twiyurie tucaguraga andu mahana atia na ngwire atiri na ha niho ngwenda gukurikiri horo-ini uyu ungirora gitawe gitu gia kiguaga rugeno turaria andu aria tuthuraga magathie bunge ucoke orore andu rangi mena kura ruguru andu mathuraga magathie bunge ni ta thi na iguru nikio andu itu mathie bunge matiaragia tondu ono horo wa kumenya finance bill ndi hahoru matigata guthuthuria ona mareherwo mujadala uriku mehagirira kweherera ari ni mawakiri na nikio ronire nginya watu wa road wothe bunge andu acio ni marari na ugi muingi muno wa gutatua maundu niu andu aitu magakumbwo to matina na ugi muingi ni wira witu tucagure andu atheru mathie moite ici nigetha ciaca tiga gutuika giko tondu ciaca tigiko ni andu mathia kumena giko. Thank you. Tucoke kuri riu tutigana siasa tukire thiini wa twaragiri horo wigi micii na ni tukoretwo tukiona hihi ona kwina atungatiri makoretwo makiria ng'ondu ndiuka we ni ukoretwo ukiona horo ucio na wakorwo kwina doctrines njuru ciratwarithio na njira iyo imwe ni what is your take about that? What I can say tutikwirigithia tondu maundu ma mathia magitukorwo ku social media wagikora atungatiri ti othe few are called but few are chosen wagikora ni kuri mundu wakingira thiini wa utungatiri no thiini wake kwina character itari njega akora ena kanitha hare ringi ona ndakiri na mwito ucio wa utungatiri no tondu ni arora ringi ni arora bishop na arora ngari iragithii na nake agatonyo haria tiritane nario na riu acio ni okoraga ni maingira thiini wa kigongona wakora tondu ndari mundu mwite ni Ngai ri ni ari limit ni ari mihaka ukamenya ndingiko na ndingiko tondu ndina icoki njigirirwo rirangiria njike una na una riu gakora utotigwitwe etitwo ri ni eguthi aringe cuba ciake na aringe muzinga wake angikora ile tukega kena riri mwega ni ekuhituka nako anguka nayo ene kugore kia bore ni otaga rekia mwe oneke arero na gocumbi you see riu gakora ucio mwe weka kaundu kau kana ucio weka kindu kiu ri akahurithia ngina angi innocent otherwise ungirora mithingi character ya mundu ni character murerere wa muna mwikire wake wa maundu ni kumenya mundu kana mwite kana ti mwite to ni njue mundu ndungata ya Ngai iria njite kuna nega iteri maguta ne Ngai negacagurwo kuma kwi Ngai mithirere yake ni kuringana na mwito cie naguo na akiagiriria akirehe agicirithia gicingiria kiugo no tigo kiruta kiugo gakiria twi hamwe riu gakora ni nguga ni character thiini wa mundu wakora ringi kwina kindu kiramupush kana ni kuri like their foundation ni kuri mici mithingi yo tungata wakora ringi gukawe ari cardinal riu na tondu ritwa ria matira rime kuria rigoka
Nĩ kũrĩ family ĩkorwo na mĩthingi okora rĩngĩ guka wao rĩngĩ arĩ mũtungatĩri kana arĩ rĩngĩ mũthuri wa kanitha ũgakora tondũ rũhonge rwa security thĩinĩ wa family ũgakora nĩ kũrĩ ũmwe waingĩra no ti wa kũrithia nĩ wa kũrĩa tondũ rĩngĩ kwĩna kĩũndũ kĩu gĩa family nĩ magĩkoragwo makĩrĩ atungatĩri ũguo nĩ wega mũndũ akorwo na mĩthingi ya ũngai nĩgetha ona akĩrĩithia arĩithie akĩmenyaga he or she will be accountable na kũrĩithia kuna ng'ondu icio nĩ ũndũ wa mwathani. Yes. Aikore na kĩndũ andũ ingĩ mũno athuri gĩcunjĩ kĩnene mũno ngĩrora thĩinĩ wa makanitha maingĩ mũno andũ arĩa makoragwo marĩ kuo nĩ atumia percentage nene mũno although athuri no magĩthiaga kanitha na kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga rĩngĩ athuri rĩmwe na makinyandĩkagĩra makoiga nĩ atĩ nĩ monaga atumia ao nĩ mathĩkagĩra atungatĩri mũno gũkĩra athuri ao no kona mũtumia nĩ aiguaga mũhunjia wao gũkĩra ũraiguĩte mũthuri citwaranaga atĩa hau arĩ citatwĩre Karanja, the truth is kana uma nĩ atĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa tũkaga makanitharĩ na arĩa tũkoragwo tũgĩtuĩtwo arĩithi ao mũgĩũka kanitharĩ kuai roho na mũkue akiri tondũ thĩna ũrĩa wĩna Kristo engĩ nĩ gũtiga akiri mũciĩ watiga akiri mũciĩ urenda gũka roho mutheru wa gũtungate na nĩreciria Ngai woyũ mwene roho mutheru nwake ugĩte ũngĩkorwo ndũrĩ na ũgĩ ũvoe ngũve ũgĩ koguo those two things must go hand in hand nwanginya ũkorwo na ũgĩ wa Ngai no ũkorwo na roho mutheru. Number 2 nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ kanitha ti rescue center kanitha ti rescue center ati tondu ni wakinyĩrĩrĩka ni undu muthuri waku ni wagurana ni undu mutumia waku ni warega gukurugira ukage kuririra kanitha ti rescue guku tikwete ati andu ati mauragira magia mathina no muthuri agaruruka riu ni uguo ni warikania na kanitha andu ni mabati mamenye atiriri kanitha ni a place of the gathering of saints ni bare tusemanagia aria tuthuritwe na tukamenya kwĩ Ngai kuguria twauka nyombari ya Ngai tutiukaga wanigetha ati mathina metu matuike handled tutitiaga Ngai ni undu Ngai ni ekite maria turamwita tutiaga Ngai tondu Ngai ni Ngai kugurira wauka nyombari ya Ngai ere wakirikaniro wagike we mutumia utigire muthuri waku atairio utigire muthuri waku ataimwikire maundu maria mengi kirikanio giki nwake gikwirite be submissive to your husband koguo nigetha gutuike umire gwaku thinasara tondu umuthi ova twina bishop na twina prophet na bishop tikuonekaga makanithari every now and then nwese bishop athiaga kanitha umuthi kuria kwina moko kana kuria kwina kiria riu tondu umire thinasara tondu ukurugagira bishop sai na tondu umire thinasara wana ndunenda kumenya kana ng'ombe ni iriaga na muthuri waku ni wosimani koguo muthuri waku aukire mama ng'ombe wana tende by thaa 5 no we thinasara ni umire ni undu ni kwenda kuruga sai ni ukwendaga wana kwiruta kwaya nondu ni muraina ni mugutumbuiza ageni ni mokite. Let me tell you kirikaniro wa kiu ugaga tutikanyarare maguta nwakio kirikanio kiria kiugite mutumia athikire murume nwakio kirikanio kiria kiugite muntu murume utangivota gutungata gwake mucie ndakamurwe gutuika muthinjiri is the same word koguo rekei tuthome kiugo na tugie wa ndanduku. Number 2 nwanginyagia tu avoid one scripture sermon ni undu wavota kuona turathie kanithari mutungatiria kavunjia karaini gaka no ndwosaga kirikaniro we uria atiriri nigetha gutuike maguta matiwe bau iguru bathiete atia na bwaba kianda barikiriria atia you understand nigetha Elijah akinye bandu auge rocio muture muvinyu the fine flour will cost 2 shekels ni atia kwathiete bau mbere na ni atia gwaukite na abakianda no ni ngwenda andu mathome kirikanio Romans 13 and verse 1 andu wothe nwanginyagia mende wanotongoria na ni mende gukwira Karanja utongoria wambagia mucie utongoria wambagiriria mucie kungikorwa ndurabota gu coordinate family yaku we mutumia kana we muthuri then wana kuthie kanithari ni gutamatha koguo ni ngwenda kuga athuri matikegue makiurwa ni vinya atumia tafadhali reke tumenye wogura wina kio gya gutungata nyombari ya Ngai nwanginyagia gie kio gya gutungata wana gwaku ni undu Karanja wavota kuona sometimes taru twina athuri mauka mucie weekend kirete guo na bado twina makanitha maratuthikiriria aba
maugaga ndeto cia kuonana kimwiri itibati gwikwa kuma njuma. Look at this demonic preaching. Look at this devil. This is the devil at work. Muthuri uyu aukaga Saturday kana Friday kivwae na kwenyu kanithari watho ni uthere mwiri na ngoro na muthuri ni oka Friday. Koguo ni auka Friday na acoke Sunday kiathi kia mwathani gitai giki atia gitai kiri mbira kana family yo ni kurugama twina atungatiri aba mbira kana family yo ni kurugama so wana wo gitonya nginya kanithari no kiroria mawitikio katari we vende no ra ya kuvagura na ikithite katibera buthagirwa kithiru tikirikaniro nakio tubuthire tondu kirikaniro kithite kio katiba ya mukristo so riu nienda kuga atiriri tondu atumia ni twingi tukorogwa twina maundu mau makurira mbere ya mwathani na gwitungumania reke tumenye katiba iria bati gutwatha miciiri ni kirikaniro thoma kirikaniro menye kiraku direct ate gwikate kwi muthuri waku na kiraku direct gwikate kuri ciana ciaku ucoke riu uthio gatungate you must be able to manage ministry and manage family koguo tutikende ate gwitua ate mutungatiri ni wauka ni umurugire nguku tamenya namwe Kristiano ni muturumithagia tondu rimwe ukaranja ru na ningithie kwa mushirika ngore kwina matumbi ningimenya ate prophet na bishop murumete muriu ningimenya ate ningimenya ate prophet nikithitwa kongwasana na matumbi monane na mo property yanguke nayo riu ni wega Kristiano please tumenye wananginya kuruta matega karanja tondu cio ni undu wingi naguo ratuma atungatiri tunyararwa urauko gakora mutumia no vetukire na ng'ombe ya murume ati aukite kuvanda kigongona na ng'ombe ti yake riu umenye kwi athuri wanagiru ng'ombe wetu wembu ni mwonu muthuri agirite ng'ombe kanithari nundu mutumia ovorire ng'ombe athie kuruta kigongona tondu ati niguo arerirwe ati urute gongona riria rigugutura amenya rukire kenge mutura nwa ng'ombe ya murume yake narumanirira nayo so wanamwe Kristiano tugitirei angikorwa kindu tigiaku na tikia family na mutie karunde na family mwitikanirie tiga kurete kindu no guturumithia tondu sometimes we will not know twamukagira magongona tarunga kuthi kwa bishop nguite mbasa ndangimenya kana ni visi mwamenya ndangimenya kana ni school fees ya January mverwe ni namo na banga kanyambe ngaigirire na guku maundu mama ni namo mambe magwagwe so wanamwe Kristiano please wanamwe abai twigwire inda ni turumirwe muno bai aiko kwenda andu ngi muno bishop kwenda kukwaria haho na ni mena thina muingi muno ni atungatiri tondu atungatiri mahikirie atumia kana ringi mundu akona hikitire mutungatiri no riu mutumia kana muthuri wa mundu ni mundu ndangimira na guko oige kihiko giakwa tikiega they are suffering in silence ni tondu ringi mundu ndarahota guka kwiyaria kuri andu ogore kwa muhiano ni kehuthire kisi yaku ta we bishop ringi mutungatiri waku ringi ndekota kwituka kwitura kuri mutumia wake ari muhinyaga wathie kuga undu ninguthi kwira bishop you know hiko atungatiri no magiaga challenge hiko gugi ni kuri na challenges na ndeciria prophet na aris tondu ni ndugatane magwitikani hamwe nani na hena maundu meri umenyeru atumia ni mamuri gutwika atungatiri right koguo mena athuri ao nake uyu nake ni mutungatiri mundurume nake ena mutumia ndimeraga atiriri umenye wahikio ni mundu muhiku wahikio ni mundu muhiku tondu muthuri waku wa mbere ahikire kanitha na eno wacoka weka atia koguo ni kuri na maundu arirumagirira maria arathwo ni kanitha na gwire bwana ngugi still kuri mundu wititwo ni mwathani ena mutumia koguo akamurwo already mutumia ucio mari nake matwanite hamwe nake kuri ungi witagwo mwanake nake etwe mwanake ri akagea na muiritu na ndireciria haha ni ho hagi no gukorwo he handu haria ha fata muno oro wa kuhaririria mundu uyu uraigira thiini wa kihiko ahikio kana ahike kwi mutungatiri nigetha from the word go mundu gwitwa arisi haha ni kansara matikwo through counseling atarwo amenye niki giki araigira thiini wakio na kiuria ungikorwo already me thiini wa kihiko na mwathani amwita
tondu ririkane ngugi haha he arutu hithaga tugeciria atiriri ndetwo mutumia akwa nietwo naguo nyine ni mwathani etire nyina wa Wanjikũ wakwa no korwo etitwo kundu kungi ngurani completely na the vice versa ni ati mutumia nake korwo nake ni mwite mutumia nako tiki koguo from the word go hagie na kariko na andu megutake mutumia uyu thuru niki giki ona yo muhariririe tiuke hwaini na kara umwirage ni nduikire mutungatiri no muhaka mukinyukithanie karugendo gaka nigetha amenye ati niki giki muraigira thiini wakio what does this ministry entail na position yake ri roro yake ri watuika mutumia kana spouse wa mutungatiri ri roro yake ni riku na ndio kana ni uwi onako oti mwamure ucio nita mutungatiri wa mutungatiri right itondu ni arabatara kumunyitirira muno u ni utungata ni muritu na ni uri pressure na ni uri stress na ni wainuka mucii ungithie mucii ukore mundu utarakwamukira no utara understand utungata uyu no kurituhira muno na nundu ucio ni ngiuga kiria kinene muno and especially bishops ara mamuranaga before utanaingiria muthuri thiini wa utungata ikara nake na mutumia wona ningi marikia kuingira thiini wa utungata leka kugie na miario iri aragio na kugie na gikundi gia spouses marikaraga o kahinda magaikara makiaragirio na makiragwo horo wa utungata to naguo ni dynamic ukona dynamics nyingi muno muthenya uyu kihano utungata utario muthenya na maundu matu hitukara hatagati-ini kamwe ni maritu muno na ngwire ngugi ona ni riu muthi ndi muthi kafu kanitha-ini utungata ni uri stress ni uri pressure and you need to have somebody who is very understanding uri ogiri andu ama tutungataga nao ri muni anyitwo ni kiuru tha nyenya cio tuku ni akuhurira thimu ici tutihoragia mundu akuhurira thimu ni ukuoya mwanjie kwaria mutumia ngeigua no ucio wahura ni mutumia na ino kwa rakwira ati muthuri wakwa ni akoma thibitari muthuri wakwa umuthi nyuma kanithai kanitha kuria nguthomete ri kuria nyuma kanitha ri umuthi uyu ri ndarikia kanitha guthi handa ithire gwikara ri ndoka ndahero nderwa atiriri nuona kairitu karia gegutuhuragira keyboard baba ni ahuruka na gatiui na we ni weru urendwo ume kou ni urikiri utungata nikio ndera kuga ni utungata ukorwo na moritu na maritu muno na rimwe ukariga atiriri kiure kianoranio maita maingi kuri who pastors the pastor yeah, I know tondu mutungati no e mundu uria wagiru ukorwo akihana ta station cia radio kiroko tene ngaroka haria Montezuma ngahoera andu mena mwiri wa thiku thikana thainya ngathio hiki thaiko migerwo ninge he mundu murwaru thibitari Kenyatta ngacoka ngerwo uri ngukomete na kwa ni ahuruka no cio ni guo ndure watire ngo muthia ati ukiunage ukiinuka muciiri of course no nginya ukorwo we so down ukiinuka muciiri gacagua ni ahagorirwo no ri ukicoka winuke muciiri ukore nake mundu ura wakinya na kuria atiriri wacererwo ku ni bathaa maya umaku ndikanona koguo kwenda kuga na njira ingi no muhaka the spouse wa mbere amenye eno tungata munene muno wa kunyitira muthuri uyu na kumuhoera good ni njuri tugucokereria bishop nigetha tume hau riga twote gutindika because ni kwina mathina maingi muno kare kio prophet rigi atungatiri mahiukagirwo makari agondu abonyiterera hau tugucokereria tugucokereria ngatho cia mwanya muno tondu twarite hamwe na ithuĩ mũthĩ tugaga twina conversation nikei twaranirie kwaraniria ni kwega kwaraniria gutumaga solution cia maundu maingi muno ituike cia kuoneka na tugagucokereria ngatho cia mwanya muno tondu twarite hamwe na ithuĩ no tabara ya kwibanga turathi na mbere tukira itanya ria karitha harĩ bũrũri-inĩ na mĩciĩ-inĩ itũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya hihi ena kĩũria ũngĩenda gũkorwo kĩũria rĩngĩ ũngĩenda kũria tungatĩri nĩkĩo twĩna atungatĩri othe nĩgetha matũtarĩre ũrĩa tũgũikara mĩciĩ-inĩ itũ na bũrũri-inĩ witũ na kũrĩa wonaga kwĩna mageca tũkorwo tũkĩaria maũndũ macio mothe no nĩ ũrĩa gwĩka mũhũthũ no kũhe mbeca ũkwandĩka *496#
nigetha nguhe mbeca thutha kahinda gatari kunene utume kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 wi hau utume kuma ciringi 70 nginya 1000 ucagure kuma box 1 nginya box 6 warikia wika uguo wetere ngunengere mbeca o ringi mundu wothe raigwa niacokete thi kimuhuko na kwenda ndimunengere mbeca we ni urenda gwitwa muhotani urabatara kwandika *496# utume kuma ciringi 70 nginya 1000 na uratuma mbeca nyingi muno niguo na mweke wa kuhotana uthure kuma box 1 nginya box 6 we wicagure kwenda kuhotana box iriku ngicokeria thwa kahinda gatari kunene njuke ngutwe muhotani tugacokeria ngatho ni ndu twanite mboni thina tafara ya kwibanga tugwikirirwo hanini tu nitugucokereria tuthie na mbere. Urerorera Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩhĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkirie BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Thank you so much Chamo na we Chamo ni urituma njikare maundu maingire ukorere ngiaririo hara. Thank you toga gucokeria ngatho cia manyama no tondu twarite hamwe ni thini wa tafara ya kwibanga na ni tuthiete oro wega muno turathi na mboko tukeria horo wigi kanitha na micii itu na macio mothe ni tubo turakorwo tukiaririria na ne njugire ngicokeria kwenda mundu tukuhe mbeca oro riu na we ni woretwo muhotani by the way we ni ugucagurwo kwenda kuhotana mbeca cigana urabatara kuya thimu yaku uhihinye *496# urabatara kuya thimu yaku hinye *496# warĩkia ũguo ũcagũre kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 wĩkĩre mbeca gatagati ga icio wekĩra mbeca nyingĩ ũkagĩa na mweke wa kũhotana mbeca nyingĩ mũno ũcagũre kuma box 1 nginya box 6 ũcagũre kuma box 1 nginya box 6 na we nĩ ũgũtua mũhotani we nĩ ũgũtua wahotana mbeca cigana na ngĩcokia ngereria njũke ngũtua mũhotani wa mbeca kuma thutha wa kahinda gatarĩ kũnene Chambo twĩna mũhotani. Okay, kamera tũgũka Mrs. Batha Gaitho na atwirira muno ni murata witu muno iga ndimugeithie hwaino muthi wi mwega muno muthuri mwega muno uratwirira muratwarithia wega muno ngithiria prophet na muna bishop wetagwo ni Maina MC Maina Ofashia kura mwena wa Garden City. Thank you Maina. Reverend Wabogo na Reverend Mase kura mwena wa Muranga tugacokia ngatho na ukaiga ngeithia mutumia waku ya celebrating your wife to be your hero. She's your hero. Thank you so much na andwa Amamobu Parish. Thank you so much. Faisa bikura mwana Smek Rehabilitation Center ukaiga no atwira muno tugacokia ngatho cia manya muno na ario the maratwandikira tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa gutwana hamwe na ithu na tugacokia ngatho. Fire wikura mwana wa Muranga ndakune mitambo-ini muno asante sana mrutogo wa Ngari wikura mwana wa Muranga ro na ndakuona wa Nganda kuna mitambo-ini muno na aria othe maratumenyire mitambo-ini tugacokia ngatho cia manya muno nguraga ikono atwira tukira Facebook live wacie ukanjira wiho na ninga gutambura tena mito wa muiduri ndakune mitambo-ini githura-ini muratwira muno asante sana geithia ageni yaku muno na tugacokia ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithi thiini wa tafara ya kwibanga na tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku ri thii na mbe korwo gituonia Chambo muhotani mitu twi nake. Okay,
Riu ndira kwena mbeca kwi muhotani witu woire thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andika star 496 hash ekira kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 na arikia gwika uguo ekira okay na acagura kuma box 1 nginya box 6 twe muhotani witu cha munegetha tumunengere mbeca ciake. Hello we mwega Dickson? Imwe muno ni Dickson wa jama theu. Uhoro waku mwana itu? Mwana fiu. We mwana uri kwa bũrũri wa Kenya? Ndi mwana wa Nyahururu. Riu ri ni ukwandikite star 496 hash ni na ndehera boxes. Wekira mbeca cigana? Ekira ciringi 200 ya ciringi 245. Ni toro wakwa ukirio hau. Riu njuri atiriri box ri wacagura box ki? Acagura box number 4. Okay, number 4. Iro ni gucagurite number 1 ndi na he kindu. Ndacagura number 6 ya ciringi 200. Ndaigirira riu ciothe. Congratulations. Thank you very much. We nwe motani witu no kiigue ukiri mbere muno maundu maku magikwagirire. Ni macunja riu. Asante sana, ni wega tugacokia ngatho. Thank you. Cietagwo Dickson ni muhotani witu wa ciringi ingi na ingi ciringi 200 na ndakora we ni uretwa muhotani tondu gutindu munene undu ureka uroya thimu yaku garika star 496 hash ugathi igakwira ugathi step 2 igakwira ucagure kuma 70 ucio kirie 200 ugekira mbeca irio kwenda kuma ciringi 70 nginyagia 1000 warikia ugacagura kuma box 1 nginya box 6 we ugetwa muhotani warikia kuhotana mbeca tugakuhurira thimu tugakwira ni wahotana mbeca na huthira mutatara cio nigetha njuke kunengere mbeca thutha kainda gatare kunene tugithi na mbere thiini wa tabara ya kwibanga na tugacokia ngatho cia mwanya muno akauna turakwa tukira Facebook live itikire gutwana hamwe na ithui na share the video tugithi na mbere ko tukutona njira chega na tutere ngaja maundu mothe ni mekwagira. Prophet ni kwenda kuria kiuria atiriri mutungatiri uyu hindire arituhirwo ni maundu ma kiko giake tondu kwina mundu hena mutungatiri wiriga kuria thimu akanjira mutumia wake ona ndetikagira monane nake kimwiri tondu ni aramenya ati ndarenda monane nake na akamwagera ciugo njuru tondu aramenya already mutungatiri ndeumira kuri andu iga hikiko giako gitiro iga wega titani ngugo wakanja nini ngwanira njuge nie ni nguthira andu a Ngai no tondu kwanira kwa mutungatiri gukuoneka kwi giconoko na we niwe kirigiro na ithu turete iguru mundu uyu abatie gutwara mathina make ku nyambe njoke thutha ni karanja wa mbere mutungatiri hana tuna bishop mbere ya uthite ku kwa ranks na bishop na prophet and what have you, we are human being. Wabe umenye turi andu twina mauigwi, you have feelings, twendaga kwendo, twendaga guthikiririo, ni twenda maundu ma mothe ona turehego na sirikari uri no tumageragera and we go through a lot. Haya wakeri jarie ciugo nini muno tondu hetaru wahutiriria kaundu kandirikania another story ya mutungatiri murata wakwa mena kanitha munene ndikugweta hari uri tondu kiri mitambo-ini anjiraga marokaga kurwa bishop marokaga kurwa na mutumia wake mutumia wake nathomeire taiko ndue mwiri riu ni akiri na ugi ucio wa gukirwa riu uyo amenya tondu riu you have to wita mutungati tondu mutungatira been a pastor for more than 13 years no ngino korwo na attachment na shirikaku. That is onogikia muraika no ngina urie andu a present worship aire tumere ruci mugakiroka migambe korwo imiega you know nigetha ibande gagikorwo rucio ndinage ni barauma America mutikaina utaciura you have to communicate because when we mokithe tondu wa grace yo yaku right. Riu anjiraga mutungati cio anjiraga ati otogwo bishop augire riu ona thimu tondu kire rio kima grace vocal what have you riu ona oya thimu mutumia akamwira ati ndonie mwina ndugu na grace riu ngwendaga twambe unje okondu kunjira matuka twambe tumenye magakiroka gukirwa rucini eventually mutungati tondu akina mwiri munene ri agakiunanirwo ni mutumia wake magakirwa rucini na makirwa riu akijara ndigwa hinyirikitwo mutumia ndingithie kwira mundu ndangithie kwira mutare mutungati tondu nie anjira ri nie tondu nyonaga mariega muno in fact na kanitha kono ngithie mahuritwo mbica na makahurwo mbica ya mutumia hana ya muthuri haha na kanitha ikiri na ritwa riega riu ona akirora uria mehumbaga na mehumba ngina ngui ya naina akanjira atiriri riu ni rumeru tondu nie mutumia wakwa ndarigwo ringi mutee na ndangiteka tondu ni amuuraga na makarwa bara nene muno riu
ugakora otoguo bishop oigire ungihikia mundu utaraku understand mundu utaramenya calling yaku ukugira hinda hitu muno. One, tani ni ngoretwo handle cia social media andu ingi manjitaga mari safi na riu aikora atiri my spouse ni athia karora kanjira atiri andu aya othe wenda kunjira atiri ona umwe aya othe aya maragwita mari safi magikwiraga urai muthakara urai wi mwega ri wenda kunjira atiri ona umwe urundite gatagati ka aya othe riu ngakimwira kuraringana na mundu character yaku mwito waku na gitio kire we ukihete we mwenyewe riu ungihikia mutari mu understanding aikora hujia rimwe ni thia ringi onako ndio bishop gwakira ati mundu uyu ri maundu macio mothe athingiririo ru tani to ni gota uki understand na ngoro ringi ndina hinya wa ukihoera ri mutungatiri aikora athigithirwo guo ni ahurwo ni mutumia wake acoke ringi imwirio acoke tocio woiga ati ngina gukomania matirakomania neki gikugiria uyu ramusavu tumai na tuirio akamuria ndocio othe akimuturagiria maru makome nake wewe koroni akomira nake tondu ni aramutira ni aramuonia wendo na ithuĩ ta thuri na bishop ya twendaga tuo kwinyihirio ungiona mundu akwinyirira kwariria na mugambo rutuni ri ona mutumia ikorwo muhitanitio kwire itha ng'ang'a ndahera ndekera ona uma na bara kwenda kurehe bara ri mundu ucio kiurukira ni kiarino ni undu wa kwinyihia riu akora mutumia ni aguthigithire muno ngui wa karanja ona hakora atungatiri makiumba na ukumarombana rimwe ndathi ngona okay ndingi support uguo no ungithio umorangie kuria mucio wake kwina ndogo akarigwa atiri ndegukua atige kanitha ndegukua atige ciana ciake ikiria thina egukora andu athie aiga mpango wa kando na hau tondu gwake ni kwagire thayu tariu nona tukuma ukutha cigana oru musitha mugwanja ndu tiga turonekana Kameme ni ko nyamu ino yanyu ti yakuonekana njoke ndeingiririo go na maraci bare kwambiririo uma kumbana nona tha iria muingiraga mucio gakiruga mari no ko guthiete ringi gukimethera ringi maira mangi togo bishop akiuga tiga taru guthie ukinyitanaga mutungatiro ni angiatirwo thaa kenda cio tuko no ime no riu nona ndungima bishop atwathi atwathiro ni anjeta wanjiro ni anjeta kawangware ora riu tena ni gwathia gutoni tugikurite tugakiugwa mutungatiri ni oka ringi mutumia ni anyiteka kuri mari na mirimu ya asthma ukaigwa mutungatiri ni oka na hoya uhoro ucio na hoya na gutie na maundu maingi no riu ni tondu wa maundu ni mathite macenjetie no kwage njira iyo ya mutungatiri oke utuku hoya na karara ndahota kuhoya na arare ni akwigira gucoka guthie mwaka umwe ri tumatu ni twekuja twa pastor yes rwakora nikurikiria ndarikireria rwakora tondu atungatiri mageragira maruo maingi muno na tondu thia ma seminars ungigwa maundu maria atungatiri maroiga ukaigwa maundu maria agereitheirio ni mutumia wake akaigwa maundu maria agereire na mucii wake ona ukoraga taruwe mutungatiri rakuire the other day agererio pressure na mutumia akagererio ni pressure atungatiri ngitaithu arume tutue kwiturura ni moi kwiturura ni eguthiaria na mutumia huye ngai maria ndiragerera manire ono kuigwa kirira ngai akarira maithori ona ndegutema ku akinaga nyimbo aki ahirire mutumia inogo ni ahili no ithie muthuri tariu to bishop ni ndimutihite muno athuri aingi wona na magithikirabu tondu guku ni athinirio muno guku mucie gwake aoptaga thia kunde micubeo nigetha one toro riu ta imagine nugo twina mutungati ndo tutikiringa mucuba ri wega ngai to gituiganire inye mutienyu mathia kunyu no ari athia ringa cuba inya guka hau akwona toro mwega muno tonda na kimenyua ni ukuona toro riu ona ya ndege no na giakiriria mwaki ona arumane uyu no kungorota arangorota rwanyita inye ro nginya gwikare muri ngai riu no wingirire intercessor ri hoetwo gugika atia tondu ona riu mwaki ni wakanire so we pastors go through a lot na ni andu consider the human being na no mende ona no mende gikeno na thayu no riu ndirakiuga ni othe ni gicunji kia ringi 30 haigana yes ndio kana pastors na muno gwitikana atungatiri ni mabati ukorwo magithondekerwo session yao nigetha makeiturura then ona ngwenda ukuria kiriri mutungatiri no divorce mutumia kana muthuri wake mangeremanwo what is your take about it Karanja separate marriage and church and ministry maundu mau mairi ni maundu mairi ngurani iyo ni mito iri ngurani mito ya kuvikania na kuvika na mwito wa kanitha iyo ni mito iri ngurani mwito wa kanitha ni ngai ugwitite and you are answerable to God mwito wa kiviko ni metho maku maumire makiona keritu karungaru gatune gakuve gaseke ugiciria gaka no tutwarithie muturire this was your choice
but in the ministry ni ngai wa kuorotire and picked you niwona riu problem ile tukorwa twine toro nini ngwire nini mutungatiri na mbiketwe ni mutungatiri na nina amurirwo gutwika mutungatiri 2021 na wanangivika muthuri wakwa mutungatiri so ondoria undethetie muno bishop na prophet na ndwara maratwirorera nie ngai ni wandethirie gutaukwa ndigũrĩtwe ni kanitha ngũrĩtwe ni namu nie ndie mutumia wa kanitha so gutie mushirika wina authority ya kumbira ruta kalinda kau ka braki turona takara kunyita you have no authority about that nene karire ngienda ndirenda this kiria ya gukorwa nitakwa ni answerable to the church. Okay. Nundu atumia atungatiri ara matwikaga answerable to the church matituraga muturire wao maturaga muturire wa kumanipulatewa ni ashirika. You understand so mutumia wa mutungatiri kana muthuri wa mutungatiri tondu tukiugire ni miena wayo iri muthuri wa mutungatiri ndabatia semanie na mushirika tondu ati ni wekira macrocs na masandals ati aumirite andu mambirie kuga tone ure muthuri na ni wa mutungatiri ekirite njini na agacinurira there is no business about that. So tongirega gu separate kanitha na tu separate na mucie nwanginyagia kanitha urie family. You are right. That is automatic. Kanitha nwanginya urie family. What is happening na rekia kuvika muthuri wakwa ai pastor na nwanginya ngiamuriwa twike reverend na mundu ure wa muamuraga agitwita karanja agitwira riu muthuri arenda kuthi gutwika reverend na kogwa it is automatic according to him ni automatic nie I should get in position ya pastor. I told him hold on nie njiarire to Anglican church, I'm born Anglican na ndire nona mutungatiri ukwamurwa maina muka angikuwa mutumia wake nukagia mwito wanake kathiaga kuthomera utungatiri agauka wanake amurwe bindari yake. So that principle na muthomithie muno when I was in the Anglican church koguo ngimera na mukuriyetirwe wanandiaikuo. What I'm going to do, I'll support him fully in his ordination no nie ndiramurwa. And I stood on that. Of course on those tukwa ukire wega ashirika ni marakarire na andu ara mamwamuraga but I told them I'm standing on that. I'm not ready to become a full-time minister now. Ivindari yanga inirira kinyire prophet wanana munda menya mwitogi yuka kwana mwire ru brother ogwe negua riu I can go to full-time ministry. Niwona so ningwenda kwariria atungatiri on the whether ni muviriga wa Sara kana ni muviriga oyo wengi tugi atiriri mundu amenya ni wavikania na ni we mwite geria ku balance maundu mumegana mairi ashirika please mbitikiri njoke wa varia ashirika itafadhali mwerewe keri tugaka murona gakimwariria ba TV ri na rimwe mukauga ni kathaka tondu message icio nwa tuinyitaga at least you are hot at least you are good na tutikoragwo twina problem by the way tutikoragwo twina thina no ririkana mwire tu uyu gaka keri tugakorwo na tha gakimutara ni mutumia wa mundu. I'm somebody's wife koguo ni wega please kungikorwa nwa kuvotekeke bishop ugakorwa mushirika tikora akua please don't call after 9 unless when you are dying. Wanawe menyaga mutungatiri wakue aina family tutige bring conflicts. Nedirikana muthenya mwe prophet na bishop a very personal confession twanaramuka kiroko and it was around 4 niwese madhama kuona na general hospitals is around 6 to 7 generally many of the general hospitals ukukwe mutumia waramukire kiroko that time I was young na munini kiviko I think I was 4 or 5 years in marriage rune na miaka 19 na mutumia ucio akivura thimwakira muthuri wakwa ngai niko mutungatiri umamire na nitukwendaga tuthie maternity nundu keritu ni vindi kaiba kuve gutetheka nindirikanaga ni munini ugo nae munini na muririe hia ni kwa riri yaku ukurathie maternity ni kwa inge wathie maternity ni kwa inge riri yaku. You know that time I didn't understand how ni according to me niresiria mutumia akithie maternity avuragira murume eraga murume ruo rwa kuovoka ni rwekatia ni rwauka. That time I was very young. Now I can't ask such a question tondu riu ni nathire seminars I was counseled how to handle anointing oguo but ni ega na my level yo bishop
iyo yakuria kuriri yaku yes kiti tutina atumia acio riu na kiti tio mathikitwe ni atungatiri koguo nuka wambiririe kuga nyaga njero ni arenda thia kavoerwe murume guaga wiu ko kanitha ucio gutai na mundu ingi ungithi kumwika atia kumuvoera. So what I want to say is as much as ni turatungata tuvote ku differentiate utungata na family na mwashirika ni twauga tutethiei erewa mutungatiri waku ai personal life yake you understand ai personal life yake tutige kwenda gukuithia mutungatiri mirigo mengi muno. By the way, can I tell you wanakwe atungatiri maribagwa misara na misara ekaga gukinyira atumia hao kana thuri yao kana ciana na tika mekaga nayo nae oi ni utungata nundu mundu ni aukire karanja auka kanitha akwira mwana wake ni mwingate mwana oke muvoyagira waririkana we na ngiri igire muvuko wauga kawikie migate to niguo kirikano kiugaga ikia migate. So ugicoka mucie ngiri ira igire bishop umire nacio ndunacoka nacio na ndungivota gutariria nyuzi ndungivota kwira mutumia waku ati kwe mutumia ukire vau wetagwa wairimo na ni muvere matano. That statement I tell you is not easy go confess. Koguo ni mbuga atiriri atungatiri ara maikora magituthikiriria tondu twi abana twi atungatiri ngai atutethie tondu aba ngai no atutethirie twerewe tukoragwa twi na family. In many churches karanja Monday ni muthenya wa kunogoka ta rucio ni muthenya wa kurest si weke simu silent uri ugakorwa aina thina ucio munene wana no akwethe na makinyo. Make sure you also have a time with your family tondu na ringi atungatiri yengi ni umwe na tu ingi ni tu concentrate aga muno na kanitha tukariganirwa kwi mutumia wendaga kwirwa I love you kugu kwi mutungatiri uthiritie mwaka mugima atera muka I love you kwi mutungatiri uthiritie mithenya atera muka and you look beautiful riu mutumia uyu we bishop ni warega kwirwa ni muthuri wake mutungatiri you are beautiful na kuri na mushirika we kanithari wocio tungataga mushiriko uyu yandi mayaga mutumia waku amutungaga murango oh mom today you look lovely now no thie mwena wa muthuri waku kana no gwa mwena uyu wingi urerwa you look lovely. So wanatu tuvote tugerie ku balance na wanamu ashirika mututethie erewai twike bikore erewai twe mesiere twe na thuri maturoretie twe na atumia maturoretie. So as we continue tugitururaga ingi niguo misi ya tungatiri wirugame no mutungatiri finally kwarura tiwa wakwirire kanitha ni Kristo wa ukwirire tiga kurwara pressure na sukari come out ona bishop mwire ruva utwakinyia ne bakuve kurekia masembe mama riu ikarua inde wakura ni gutovore kiarema ingi kavoge kara uguo ngai no gakwigwira nda. Thank you. Tukagucokeria ngatho cia mwanya muno ningi kihiko gitu giikaragio ni mundu wi muoyo ti mukuo uguo kabokoro wi muoyo tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twonete mwena itu thiini wa tabara ya kwibanga na tutitiro wega muno turari conversation ile utonagekerio kundu kuingi muno tondu jitu tutwage na edition ya atungatiri maundu maria mageragira na challenges ide megwikara magitutungataga no muturathi na mbako tukiaririria no ndirakurikania tugithii na mbere na kwibanga turagucibanga kimuhuko na we no uretwo muhotani wa mbeca iria we ukwenda tondu randika *496 hash account ugekira kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 kuma ciringi 7 nginya ciringi 1000 ugathura kuma box 1 nginya box 6 ugacoka we ugatura wahota na mbeca cigana origira thura *496 hash ugacoka ugekira kuma 70 nginya 1000 mbeca ugatagati na urekira mbeca nyingi muguru wina meke mwingi wa kuhotana na warikio guo ugathura kuma box 1 nginya box 6 na arikia gwika uguo ugetera ngunengere mbeca ciaku nigetha maundu maku mothe matuike maukoro makigacira nginya matuike maukoro magithie na njira njega. Tugicokera kwi bishop ni gwenda insist horo wingi turari horo wingi ni kwina mechanism mutungatiri uyu mutungatiri afati kuririte na Kristiano wake otogo rigane te kwina ringi ne jikagira prophet gamurie cio rimwe gamuikia box uguo nigetha jiguria kuruta. You can imagine he is a man ni mundurume na mundurume ni akorwo ni mutumia na mutumia yoka counseling no ka counseling ire mutungatiri uyu gwake kiko ni githukire muno no mutungatiri uyu mutumia yoka kumwira nake muthuru wake matiriga kuona nake mena thina koguo ni matungana andu eri mena thina anyotu dikora ko
So the temptation Yeah. iho thini wa andu acio mutungatiri afatete kudiri na Christian wake nigetha ku avoid gwikora thini wa maundu ta macio na njuge haha ngugi na ni ukuigua Alice ni aria na expound wega muno no to make recommendation tondu kanitha wothe ni uri overseer kanitha wothe ni uri bishop na maita maingi bishop akoragwo ena pastors aigi mari rungu rwake like kugie na workshops like kugie na seminars like kugie na retreats cia spouses maikare makiragwo kaingima nigetha aria iko maingirire thiini wa kihiko mata understandite wega mwito nikiri mathina mbere na gwika atia ni ukuigua Alice arauga atiriri at first kwindiwe aiguite ndikwenda kwamurwo tondu nyamu niwe mwite no ni waigua o guthie akiaragirio ri mwito giuka na nituonete atungatiri aingi mari utungataini na tumi macoka makamarumirira na no ihonie uhoro munene muno tutige kumatiga thutha tutige gutiga spouses aitu thutha thiini wa utungata reke ona korwo matiititwo gutungata haria mathabahu-ini metherwo andu akumariria maririo metherwo counselors metherwo andu amataranaga na nigetha mathi makihotaka kugiana tondu maita maingiri ona kindu gitagwo little knowledge can be very dangerous mundu akorwo ni exposure atari nayo na ni ekwenda guthie akingiragio thiini wayo njoke njuge atiriri ni mangugi ni riu haria ngwetwo kanitha-ini matiku marangoretwo ri ni tuonete atungatiri magi separate ni tuonete atungatiri maki divorce tondu rimwe kihiko ni gitwikire so toxic na giakorwo gitingituika redeemed niho Alice arauga atiriri wakinya hau ri ni tondu wa moyo waku ri tiyo wakwirire kanitha na ni ndireciria ni twagirwo gwika tumenye ati sometimes it can get to that extent na tuko twe open na tutikajaji mundu uyu wa Ngai uru twiciragia ati mundu uyu digwiciria kuri mundu ngitonya kihiko-ini ona mutungatiri akenere gikijo giuka gikihingicana tondu no amenya haria eikia ari hikithanagia andu atia na kama kihiko no giture ari taraga andu atia kumera andu no ni handu haritu muno mundu athiaga akarika no riri kiria kene muno tungenda kuga ni ati andu ni meyarie mundu ni atige gukira atuike tondu thina wa munene muno gwira gwatiriri atumia mariraga maithiru makoima na nja maitu ni tondu wa unguana ri magowaga thiini na magwa thiini ni gucina riu athuri ungerora lifespan ya muthuri na mutumia bwana ngugi ina miaka 10 urona mutumia arugamite karitha ko igajitagwo ng'ania wa mutigaire wa digire miaka 40 na warora mutumia uyu ona ni mwega gukira uria atigitwo athuri amwe muthi mangiriuka matingimenya kwao ni horo wa ma tondu guthi ukore mundu ucio ni mutumia ni ahotaga kumiriria ni ahotaga ni ari shock ni ari na ni moe ku relieve pressure no ithuĩ ni tondu wa ungwana witu twaраgiria witu kakimera atiriri tutige ungwana muno mundu ni etikire gwakinya handu waigwa ni kurituhire wiyarie na niĩ ndĩreciria still we have got pastoral law and especially those people whom God has called as overseers nigetha ugaikaraga ugithikagiriria mundu uyu ni kanitha-ini gwitu ngugiri tariu even in recent past kumenya ndirikarire thi na tungatirio thia ndaũ cia thika one on one na ni andu makiria igana rimwe mundu agoko kamuhe ndagika 30 ndagika 40 earie what are you going through how is your marriage how are your children how are you faring dikanirona no karoro kona ni kudu a lot of good iyo ni therapy nene muno hindi ya ginya mutungati ucio amenya atiri hena mundu
uramwiciria he mundu uramukuira mirigo na nikitera tondu mutungatiri agithinikanio mucii acoke athinikanio kanitha ndikana niwe gugikinya atungatiri mara commit suicide akinya point of no return na twiriho ni prophet atiri turi andu twina feelings mundu akinya handu arigwa atiriri then igithina ku umwe tene age na pressure na guku mucii age pressure na guku athie kwi bishopu ndiramuthikiriria amenyiteire haha akimegũthithia metha igũrũ kara kimura ni ndathie tondu arigwa atiriri mwico-ini nie ndie wao reke tuthikiririe andu aya a Ngai reke tumenye niki marathie through in fact ni wega ona gucerera mucii wa mutungatiri gucera tu o uthio na environment wone uria ikaraga na ndiuka ni uyu ati mwikara mutungatiri the way bishop kana yobacia na ni mukuona kana ni uri na ngathi ici mutungatiri ukuhingurira ngoro yake tondu niona that fatherly or motherly concern and love. Some of these people maragethini wakihiko they are very young ndiro kuigua arezia kiuga ati ni oretie karire yaku riu ni ro twena rio airito miaka 23 24 25 and they are now in the marriage they don't understand anything about it koguo mutungati ndagetikire gukua yarie mutungati ndagetikire gukua etikire kwiiturura na kungihotekeka with the confident somebody that you can share with what you are going through. Rimwe ri atatutaga arugamiriri aitu akihikori amwe ni matu abandonire amwe hiyo na matikorogo mena murigo ona matienda kumenya uri othiaga na ni uwi ri umuthi uyu ona kuhingura ngoro yaku kwi mundu ndete cio coko cigwe rucio ningi nja so wege yakunengere mundu wi na ona gatagati-ini gaitu agathithiri atungatirire twendane turi mwana twana gicukiro gukorwo atiriri ona ithu tikite atia tutiendanite twendane nigetha andu magacemanagia mwigwataniro ya tungatiri maybe 5-10 mugashare you know a problem one shared is half solved na ndu naguthi makionaga haiya ungiona prophet ino kwano aragera ona gudire katia wakinya hawe kiri atia and that one niguthi tutindikaga na kaberei tondu mwathani watwitire ri bona ngugiri na mwitio twetirwo ti wa kahinda ni nginya mwathani agacoka ri na tutikuma kanitha ri no maka twibange twiyurie tugwikara atia thiini wa utungata na kihiko gitu giki atia na kungikinya hindi gukorwo ingigwa piu mutumia wakwa ni twakinya handu I will look for somebody like Alice. Come, I know you are good counselor, I know you are good, come and speak to us, come and share with us twiiturure nigetha hota gukorwo na nie itaramu understand ito no gona nita hota kumu understand na even the level tutigagethie mutu matige na thi twakiatia tukimogagirira ona ovario nigetha rakai gusava from inferiority complex. Good. Bishop Lejo ndio kunengera kanya nigetha tekwo tuke expound yo horo cio no je tikire tuke thina mbere thini wa tabara ya kwibanga tukurikenete we turagutua muhotani rore na ihenya muno turabatara gwika undu muthu muno wandike *496 hash utusagure kuma ciringi 7 nginyagia ngiri 1 warikia gwika uguo usagure kuma box 1 nginya box 6 warikia gwika uguo tugutue muhotani thwa kahinda gatari kunene chamuru ni twethe muhotani tumunengere mbeca Caroline we mwega Caroline oi pole Caroline okay gweciria turanyitana wega jamo twe nake hello okay ucio ni motani witutagwo Caroline enyaguthie hello we mwega we mwena uri kwa bũrũri wa Kenya ndi mwena wa Nairobi ni ukuingirite gwa *496 hash na ndacagũra box number 1 ũgwĩkĩte mbeca cigana? Nikirete ciringi 89 wahotana mbeca cigana?
ngirigana rĩa 25 na ciringi 200 igũrũ. Okay. Hey, congratulations. Thank you. Irabe na kwibanga na wikare ro hau. Wani. Asante sana, thank you so much to Caroline Yakuthie. Na ndatigia hena muhotani ngigwetha na we no tugutue muhotani ro nawe. Urabatara gwikora ri muthondeke star 496 hash. Warikia gwika uguo wikire kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 ucogore kuma box nginya box 6 warikia uguo tuke tugutue muhotani o ria turathi na mbere tugucokia ngatho cia manya muno. Hihi atungatiri ndo nimekaga tu maundu tungihota kuhingisha Cristiano na mabatie kwimenyerera either makimona either makimeka counseling maundu maria batie ku avoid mutungati nigetha ndugekora thiini wa maundu maria utangikora mega. Like I on a personal level gwenda kwaria riu hakwa ndita mutungatiri hari undu muri ari matunda twire ngugi wa Karanja that I'll not see any woman in my office whichever way yamwe wiki kana wa office kana ndike office ndikuona atumia hau office na kondi ngomona no ngina ukorwo na witnesses tondu in most cases na tungatiri ndikano magi speak out wanira utongo bishop uga na Aris oiga niwe kaona ahuje makahoinda ria kwiturura because we go through a lot in these offices tondu ungiaturite riu aringia kunete ringi mitambo-ini aturika kunete TV-ini kana ringi akoretwo okite akoretwo agika ushirika ucio na ti ng'ondu ciothe ciukaga kanitha-ini ati mokite gucaria muoyo angime after we mwenyewe bishop kana we murithi wa ng'ondu we murithi wina muthanju niwe marenda riu akoretwo agikumereria mata nethaga kanya in fact uguo ona gukihunjio andu wauga fire ukona magikugiriria batiko magikugiriria tondu waki ukiuraheana. It is very true. Uguo na tore tugaga ciana cigwagiriria kiwanja cukuru turi anini matirakugeria tondu atu wahunjia wega muno kiugo kiu wahunjia kiana hunjio makanitha maingi kana kiana hunjio kundu kuingi muno maybe gikundi kina matirakugeria tirigate tondu wa kiugo kiu wahunjia na intention iria menayo ikenda coka undu gatiriri nie tondu anakorwo na magerio ta macio na ndirego go thini wa Kameme no gakora bishop wahe mundu appointment oka office na atumia ni very cunning ngugi ba Karanja very cunning aya ni very cunning angikwihitira uguo Ngai atangi guteithio ko ina roho muingi wa Ngai gukurunda ni ndagika imwe gukurunda hau ni ndagika imwe na nejuga okorwo ni mutungatiri wa okorwo ni office teno waka ndeke korwo na mundu wi hau tondu angikorwo agubangire ni agwika no na taure guo atarurange guo ukunda kumunyita kia hinya like I had a case mutumia oka ndakimura ngionagwo muthenya muna ni oka office na mahuthagira kamugambo kanini muno matishautaga very soft voice unjiria appointment ya thaa igiri ndia na yokorwo ndo in most cases makinyaga mbere tondu no igwo ni marenda kuiga mathaa na memutungatire busy agiuka aigira office iri ugakimurora uria ari behave ona ndarahota nginya gukorora wega ugakimura thina waku umuriku akoro ningeire mathina maingi muno ni kwendagwo handu ingi itururira kiki ande gya kuririra wanyita they are very cunning riu gakora ona mwihubiro ria hubite kana akuo karikirite ri tiga kuo ka maundu macio arakwira ena maundu mangi enamo ona etagwate bajirire etagwate cleavage uri cleavage uguo aragwa na cleavage itiratwara Ono gutubwo amureki wa saitani nokete gukunina wanyita uguo okorwo na mundu office taru okorwo ni andu makiona one on one be very careful tondu gikundi kinene gia atumia acio maroka gu ati uroka kumona aingi ethete kundu angigwakaga akamenya mundu ngimuiguira tha ni mutungatiri so nie ngionora mutumia ucio are behave I had to shout to her demokanira demokirire muno atha ikondari kiumbe kihuthu ithe ndugukoma na mushirika ucio so ukoraga nigetha ku avoid maundu ma mothe all these dramas angikorwo wi mutungatiri ni ndakuona mundu reke murango korwo wi wazi mutikaingi ate na ugatumaini ni ukugia na mehia umenye every strong man ona bishop urona moko-ini ma mutumia roho age atangi muteithia we are very weak vessels mutumia ikunyita uguo ona maguta marena mongina makora teno ina bishop na ndo ndiciikiraga kano kuga no gakorwo ge kanini muno aikora kwihiteire tondu ngirora bishop ri
Muta Samson ri oragaga andu ngiri 3 na guoko kumwe na ruhia one hand akoraga andu 3000 no riria akomeire uguo kiero akomeire kiero gya Samson akomeire kiero-ini kia Delila akiriganirwo ngina hinya uria Ngai amwihokeire wa Isiraeli. You see? Ora Isiraeli nire ikare. Isiraeli ora turite ngwete muri ona matire mandeithia. Kare kando. Nwanyita na nigucoka hare nguri atiriri. Indona ndina mubuto. Kira giratuma menye de mundurume niki ni nderuici na mubuto gujikide mubuto. That's proved I'm a man. Riu nigetha o avoid kugwaku kana wikore mathina nita macio. Oko no ratungata office ikoro yi open ndugakorwo atureka tu maundu private. You are not strong. Tigane Ngai ngiguteithio twike strong. Angikorwo na office ya gukihinga, make sure there is a witness. Tondu aya atumia magitwa gukuhingisha ndagikema uhingisagwo within a span of na ku office no akuhingishe na ithuĩ rĩmwe tũkendaga gũkĩona ahota gwĩka maũndũ ciama na mũriũ wĩkore thĩna-inĩ andũ magacoka igwa atĩ nĩ bishop ũrĩa ũrahunjagia gũkũ andũ make cionje igetwara agũithio nĩ mũcirika, but is a proud game nĩ kĩndũ gĩkorwo gĩgĩbange. Ũguo we mwenyewe ũtakorwo wĩ prayerful, ũkorwo wĩ na mahoya maingĩ kũgwa magerio nĩ ndagĩka o yothe. Then na ndaiga rĩngĩ aikon renda kuona atumia ofisi ũkorwo ivyo raman onaya no oke mũndũrũme we ona arĩ ciwe nyuĩ nĩ mũgeragĩra maũndũ ta mau wana tutige na kanitha wana gũkũ nja ngũcokeria ringo wa karanja na bishop nĩ ũprove ũguo na ndungata Ngai Alice maguta matũitĩrĩirio nĩ Ngai rĩ nĩ magucagĩrĩria na nĩkĩo koraga pastor arũgama no arũgame ta horo teno itari mundu right ambĩrĩria kũgũthoga gwa kĩhoya gagĩthio magakĩhoya kũu rĩ maguta marĩa makagucĩrĩria cirika magoka. So the anointing can attract anything when wakwĩkĩra limit atĩ ndiagire gwĩka na ndiagire gũkinya na ndiagire kwario na gwĩka no otherwise maguta macio no yakũra kanitha ũrĩa tarĩu mũtungatĩri na kanitha ũrĩa mũnene mũno maguta make noguo me maingĩ ũguo nake akĩ-attract ona angĩ na ndakũra harĩa tarĩu ũrĩa wĩna kanitha mũnene ũkũrũ nĩ tũgenda Bishop Rai kana whoever kana Tracy wa irimu bishop oguo rona matiambaga kuigwa kiwe spiritual mamba kuona physical na nĩ muthaka uyu kothi gake oguo handa no nyende mundu ya hunjagĩrie you see oguo mamba makarwo the physical you oguo makagucĩrĩrio kiu ũgĩcoka rĩu kũma feed na spiritual mamba gũkorora we oguo maguta ma tukoragwo namo nĩ magucagĩria maũndũ maingĩ mũno we niwe wĩkĩrĩre ithimi ũkamenya ha ndingĩkĩra ndingĩkona nĩgetha ndũrie maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie. Yes, thank you. Ari cio ndokugaga nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ karanja rĩrĩa twĩ nginya na gũkũ nja ũririkane nĩ tũkaga va Kameme na Alice namo nĩ esikene ũrĩa aragia ndeto ino kwanza cia kĩathi kĩa Mwathani na ũrĩa mũgate ũbaragĩrĩrua na ũrĩa gĩkombe kĩa ndibei kĩthambagua. So kwĩ mũndũ wĩ vandu very hungry, very muvotu seriously na the only place arona like angigia consolation ni mutungatiri uyu kwaragia Kamemeri. You understand na we forgive them tondu na rio ingi metho ni meonagira you know the IC so ndo tutingetindaga kuruma na Facebook. Many people come to my messenger, hey, you look beautiful, you know those things. The issue ni riri ugutuma message tikwe thina niye mwenyewe how do I respond itacukire gutacukia. You understand iru nienda kuga atiriri wewe mutungatiri tiga ku blame ara maragutumira message na nikuo prophet auga tiga ku blame ara marauka nimbirigite gutwara murata wakwa mutumia ngamutwara akone muthuri wake kanithari. Bishop nimenda gukwira tondu twakorire andu marite raini makienda kuona muthe mutumia omwe twakorire ni kwoneire mutumia ucio tiganyume ni ngutema mundu because mamocio the whole of the bust was out, the whole of this part ya inja no one actually half of the breast ya inja but ebariritie thiete kuona muthinjiri mutumia wikia metho akiona ngwaruruniru riu ngimwira ava tutanathie. I tell you tutanathie ava ni tugutema mundu no menya atumia ni twese coincidana. So what I want to say is nigetha mutungatiri ndakagwe magerio ri we ni wobati kumenya kwina magerio nundu wi mutungatiri
You understand eh? Na we niwe wina maguta mutu unwise mushirika tikae na maguta wana mutu muthuri ucio uratwona va screen ire matake na maguta karanja turariria andu matayatungatiri. You understand eh? Turariria andu maybe tukiona prophet ekirite uguo na bishop aina thuti thaka kwi mutumia wikarite vandu uturageraga murume nwendekire thuti na murumia muire ni mendete manjini na masati makurekia akiona thuti uguo no you understand eh? Kwi mutumia wi vandu uragia atiri kamuthuri wake aregaga kwiyumia kathuti niki na tu yatungatiri riria tuthiite makanithari we dress well by the way so that it can attract so ningenda kuga atiriri te a problem kuri aria matwirораgira na magatwiririria. By the way I really appreciate and wale tu magava taruto umaba Kameme, someone will receive a lot of messages. By the way, we receive even money sometimes. Okay, kona tu mundu ni wagutumira kwira pastor iyo 500 ni fair. You understand eh? So nawe warikia a friend of mine anambira anavunjia very well arikia kuvunjia akiuma pulpitire akoranie na ngiri 40 mpesari itumitwe ni mundu murume. She was a lady. Asma na ngiri 40 akiamba akirigwa. No, that guy was very categorical by the way. Atumire mpesa na akimwandikira akimwira the one deliver the word that I was waiting for. Wow. No one eh? So what this lady did, you don't engage more conversation. Yes. Tondu mundu uyu wa kwivokera ngiri ciake 40 gutike ndukingi atange kwivokera wanaciama na moriru. You understand eh? So nimenda kuga atiriri tutivoe ngai atuve self control. Tutivoe ngai agerie aturugure metho tuone kuria magerio mari. But ku appreciate mundu tutinauga kwira bishop today you are in the studio and you are very smart. That is not evil. Nigenda tutika interpret maundu wrongly. Kwina andu matu appreciateaga mataina ngoro ingi by the way. Wana kwe arume tungisema nao Alice I love you not because ati ina issues. Ni undu woria tu articulateaga issues tu akava Kameme. Koguti andu wonte makwandikagira message makwira na ningwendete maminaga they need anything beyond that. Kogu na tutuvote ku differentiate nundu na tutwathi na kuri anja taru andu no matukore na prophet kana matukore na bishop maurie ya aya na wanga ingi maratwaririe Kameme thiore mathie kurikia practical. So people must understand that atumia na athuri no twikare na bishop one whole hour to can discuss business na gutina undu wingi turaririria tutige ikujanji andu wanashirika aya maratwirorera ni tumakoraga mikawari tiga kuviuka na kuga ai uguo ni makorire mukawari mekarite acio no anginyoko ni wendo makwaragiriria. Please don't judge people. Different genders can discuss different things. Kogu tutige gutwika judgmental no ungiona ta ko mundu aragutwara mwena wa magerio nawe ruga kiura jump gaundu kamwe wana kuge wa mbere turirikane na no wega tutikana ikuriganirwo twatwikiria atungatiri tondu muthenya umwe tutatwikitie atungatiri nitwana ni miturire itu kuri mwathanya gituhonokia na atuhonokia kuri maundu we turari nawe ni wikura nyumite twina ka history uri ongi ni ati twahonoka Ngai ni atuheaga hinya wa roho wake mutheru na maciaro ma roho ni moekaine wega na ndireciria mutungatiri wothe kiria giu ni kuhoya muno Ngai amuteithie ni kwirigiria merigiria moru ma mwiri no ha hena tricky situation tondu horo wa Ngai naguo ni muritu. Hosea ari munabii among the 12 minor prophets. No Ngai amwariria mwira athia hikie mutumia mumaraya. Arikie atira mugambo ucio ri ni awathikira. Tondu Ngai enda kukugeria through a certain route nigetha o understand uria we aiguaga. Aramwira hikie mutumia mumaraya na akamwe description. Riu ri ni wahikia mutumia umaraya ni umagara ndungimuria ni acoka kiroko tene ndungimuria na akigeia uga atiriri Hosea ningwenda guthome kiundu kimwe ati ugo niguo njiwa ciana ciakwa ikihera kuma kuri ni igathi kuhoya mihianano. So the demarcation here is very
slim no mwaka tukoro antenna citu cia roho ikorwo ciĩ very clear niguo tumenye tuhote ku discern even spirits na tuhote kumenya mwathani arenda atia tondu muico-ini wa maundu mothe ri Ngai ni enda gu communicate no mundu wa Ngai ndakeriganirwo turirikane ati Ngai ni atwitire na ni atwihokeire ruru na ni kurikana augire uri okahethithia kamwe gatutu and I think that is the base yeah. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya maru turete kurikiria ndimwirie mathaa meri mathirare yeja tuyakwe kugereria tabarira nawe uraturora ni guguikia mbere thutha wa kahinda gatari kunene kwina mundu kwa ciringi ingi na ingi ciringi 300 ungitumwo na mbeca nyingi muno urabatara gwandika *496# wari kiugo ucagure kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 na wari kiugo wikuo wikire mbeca ucoke uthure box ma box 1 nginya box 6 wari kiwe koguo ni ukunengera mbeca ciaku thutha wa kahinda gatari kunene na tuguikie mbere o ringi wi hau na kwenda tukuhe mbeca thutha wa kahinda gatari kunene itanarikia tabarira andika *496# ucoke wikire kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 nigetha njuke ngunengere mbeca cagura kuma box 1 nginya box 6 njuke ngunengere mbeca tukirikiririe ni kwenda twiyuria atiriri no turari horo igi maundu matanya maria mekuo na matanya maria me bururi na matanya mahiko na maundu maria mangi mothe kwenda turikiririe because we are very discouraged ro tugukwira even in social media na maundu maria ma happen bururi. Where do we get hope thini wa kanitha otuguringi andu ingi muno he andu makinyite matukuni maya twina andu ingi muno ni marathi makinogagio ni kanitha. They are getting tired. Ni tondu taru ogu kwina kimuri sikiro iga andu ingi mariga ehe ona utongori twina guo mwi muru twanengerio ni kanitha ni atungati twamonaga ku uguo. Is there any hope? Ngai witu no acenjeti kana ari ho bishop kiugo giaku kia mwihoko kuri ithui ni kiriku ari ogite-ini o haria ari muru we Jesu akihurwo micumari hau no ho ari ona umuthi na ngwire ngugi kanitha witu I mean bururi witu wa Kenya tutiri na tungatiri aiganu nie ndi umwe wa andu aria maugaga andu aingi Ngai ni amete na to muhaka tukone kanitha wa Anglikani kana kanitha ucio ungi Ngai arahure Kenya andu ake nigetha turaugite uhoro uyu hunjio ituri ciothe kura witu tuikaraga thika ri muthenya umwe andu mangiukira muthenya umwe maige ni meguthi kanitha othe ri tutina kanitha njiganu cia kumaiganiria. We don't have enough churches. Population ni nene muno thika town kwina bar 150 makanitha ni maigana mera me thika town matikinyete na njire kuga ati Ngai ni arahure andu aingi na nao marahurwo ri kanitha utuike cumbi kanitha utuike utheri kanitha utuike mugambo wona fi kanitha woe position yaguo kirikano kirauga ati thini wa Roma 12 muhari wa mbere do not conform to the patterns of the world but rather be transformed by the renewal of mind. Tondu ithuothe tungimenya ati Ngai ni atuwete na agatuiga handu hatugiru na tu no when the Bible says thini wa Matthew 28:16 to 20 thie ithe othe mugatumia andu matuike arutwo ungirora wega muthi ngugi thini oyo yukite ne kagarura andu ingi muno meciria mwikire witu we have conformed to the patterns of the world. Ni kira kigituma kanitha Kenya uhote kurugama na waria andu magathikiriria no muhaka twitikire kugia na ngurani no muhaka twitikire gutuika cumbi wa thi no muhaka twitikire gutuika utheri na twitikire ati twi andu maigitwo handu kare maiguru ngugi ungikara ungiroma metha-ini ni iguru na ni ngodi thi tugucanie no ukigwa raithi meaning that if we conform to the patterns tugikwa tugika maundu otoria thi ikaga na ni horathi gakora andu ni marathi makaga ngurani. I'm telling you that we are living in times when the demarcation kiria gitigithukanetie what is sacred and what is secular is very thin. Na mundu mwe pastors ndimwire na marathikiriria a theologian a describe Christianity in Africa like a 2 mile long religion but only an inch deep. Meaning ni turabatara kurugama na kigo kia Ngai na kihoto
tugie reke ngwire bwana Ngugi muri wa itimu niguo turagia muti kanitha ugie na miri twaria tondu when we conform we lack moral authority tondu riri angikorwo ni njire ndathi Nairobi ri ndanyitwo ni muthigari haria Nairobi Moi Avenue ri na ni andu ara mini maini atethia ndabuja watho wa traffic tonda ingira handu ri ndamwa ndikumuhaka kanjira atiri guko na pastors ni mahakaga ruwe nowe urenda gutua wa mwanya meaning andu athi ni maraturuthiriria na ikorwo ni kuge na authority ya kurugama haria pulpit ni kuga corruption ni mehia it must start with me and it must be very clear in our minds tucoke tuthomithie andu aitu kirikano kirauga thithi othe mugatumia matuke rutwa kwai no githitigeire hau marutwo aspect ya teaching niyo iraga na tucoke twike uguo shashi tugitige kuoneka turi so much apart ati tutigiona roheni it is I for myself, God for us all na hindo turauga atiriri turatwara andu ki matuini no muhakanitha witikire kurama otherwise guide agarukite Ngugi ithu ni tucenjagia ni turegenyukaga God remains the same yesterday, today and forever. Thank you so much kwa gucokeria ngatho ni kurikia turarikirie ndio na mathaa ni mathire muno na gwira ni thutha ndeka imwe kana cha mugiko tuna mohotani utwire andika *496# warikia wika uguo ugathura gwekira singi 70 nginya 1000 warikia wika uguo ugacoka ugathura kuma box 1 nginya box 6 warikia uguo gekira okay origirathi kwa M-Pesa ukandika *496# ugathura kuma 70 to 1000 wacoka ugathura kuma box 1 nginya box 6 joke ngunegerie mbeca na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithi na tugacokia ngatho ni tondu twanite hamwe na ithi tukorora nako prophet tugo bishop origa no nginya tuge na murugamo mwega na nijugire Apostle Teresia akiuga she is embarrassed to be a Christian na kwa associate na thirikari ino tugucoka twiki atia riu ithiwiri we should be on our knees tondu we have failed tugitoro maruini o mutwiraga tucokio ha ona hinde twatwara thirikari ino tugutoro maruini oro ringi uguo maruini tugucoka ho the keyword is prayers tondu maundu mothe ona maritwa ona acio na makihagurana na makihagurwo gatiritiri ka maundu maricoko mahoya-ini gutiri handu angi ati aronekana ati honekane thayu again he andu mandiko moigaga atiriri nake mundu kuya muhitwa age kuhingia ngai mutu wa kirimu umenye between what is happening and what is have been cooking kwina mihitwa yo irwe Biblia mihitwa yo means a lot mbere-ini ya maitho ma ngai na mbere ya bururi na mbere ya maundu maria mothe mara happen uguo ngai ni aroraga ngai ni atite muhitwa muno muhitwa ucio uhingio. Secondly, atugatiri the fathers of this land mwitane micemanio, you call for meeting uria mwetanaga rari cia what have you witanwo micemanio na ndiramenya kungitana micemanio because bishop andu a Kenya ni ahoi ngai muno kungithaithanwo metane micemanio ona gutigatu kwa maundu maingi gwitano micemanio kwirwo andu macemanie this Kasarani kana where have you tuthaithe ngai no acenjie maundu no gucenjie na maundu magaruke na gukorwo kwina ayo tangitana we oroiga Ngugi wa Karanja urenda ndutwo muoyo ndira ciana ndirathomithia Ngugi wa Karanja ndirenda maundu maingi. Thank you we ora kugo tucokio mahoya ithi ni mbuga atiriri mbitikiria ndigire mutwiroreri Ezekiel 34 Ezekiel 34 and verse 22 Ezekieli 34 kamubariga 22 kuthie bau mbere no ninguhonokia ng'ondu ciakwa na ningucoka na ndigucoka kureka ithinio ringi ningi ndicituithanie na nyamuranie iria njega na iria njuru ningucine murithi umwe acirithagie murithi utukitie muthamaki Daudi ndungata yakwa niwe uricirithagia na acibaragirire niye mwathani ningutuika ngai wacio na murithi
utukitie Daundi ndungata yakwa atuike wa guciathaga ni nie mwathani ndoiga uguo. So ungithoma up to the end of Ezekiel 34 ni kuri na mwiyoko thutha wa muti gutemwo Ngai hinya githuki ni githunduku. So I want to tell Kenyans, we've not lost it. We've not lost it. Ana gwakura kuvana ugu kuvana Ngai wetu ni wa matha mengi. Ni mbuga wata prophet na bishop tusoke marure na tusoke twirorie mitigo. Tungivera methia Ngai ni aguturekera na bururi wetu no kuvona. Bururi wetu ndungithira ni mundu uyu never. Ndungithira ni andu airi, ndungithira ni andu athatu. Kenyans, God loves us so much. Amen. Thank you. Rune kurikia turarikia nigetha tuinuke chamo gwiciria rinu twarikiririe ithue. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu. Ni kwena mundu ngwirite ni nguhe mbeca tukirikiriria. Gitikire munengere mbeca nigetha ndigatukinijia ni undu tari ho. Mundu wikirie *496 hash acoka kira kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 athura kuma box 1 nginya box 6. Niwe turatha nigetha tumunengere mbeca nigetha hwaini witu korwo kiri mwega na turikirie wega. Benson Mwaura Maina we mwega? Ndi mwega nie. We mwena uri kwa bũrũri witu wa Kenya? Ndi mwena wa Kamangu. Riu ndagwita ni hinya tondu kuingirite guku wa *496 hash. Ugwikite mbeca cigana? Gwikirite 170. Haya, wacoka wacagura box iriku? Ndacagura box number 6. Wahotana mbeca cigana? 29. Yes. Hey, congratulations. Ndaigua ndi mukenu muno. Riu we ndukire macujai-ini biu? Wate akiumia giakwa kiagirire o uguo. Ndaigua ndi mundu mukenu muno. Asante sana, thank you na congratulations ogena wiki njega na ogena thigũkũ njega muthenya wa rũciũ. Asante sana ucio tagwo Benson Mwaura ni muhotani witu. Utamerithite ndatiga kuhanda ndaigua ikorwo tungati ni mugeraga ruo. Na ni muragerera maundu macio mothe nginya hena acio maroka. Nie mama wa murio. Riu ni ndi moko-ini ma Ngai weke urekwenda radie. Thank you so much tondu wa gwitikira guka. Niguda uge ciugo ciaku cia mwisho na mundu ngenda gukuona ngikuona kuna na your final thoughts. Thank you so much. Ni mbuga Kenya, Jesus loves you outside countries and ora muratuthikiriria wa kuria muri whatever that is happening. Wanaria etumekaraga kuria nginya gutetikagirwa kuvoa. Wana kuria gutetikagirwa gukua kirikaniro. Don't worry. God is not in that Bible. Ngai ai nawe wanawe wi mavururi mau uguo wanota thiaga nginya kanitha. Riu Ngai atwende, Ngai atuturie tugie mwivoko na nikio gitumi Karanja umbitikiritie twi kuria mwena wa Kajiando niku turava eritu etu na anake etu mwivoko. Rutha runi runene muno prophet. Yes. Na ava nivo eritu etu maguragirwa. Rutha runi runene muno. Ava nivo eritu etu mathiranagiria na kithomo. Ava nivo anake etu ma introduce kwa tumandawa ma kulevia. Right. So I have volunteered myself ningukorwa ni mwena wa Kajiado na Narok, those two counties. No Ngai yangi tuva miara mano ni tukuthie counties yengi. Koguo ni turamacerera na tugatigira eritu acio sanitary pads na tugatigira anake acio inner wears. Nigetha tuma motivate. Koguo ungienda gutu support no tu support na namba yakwa ya thimu ni 0728 536 043 0728 536 043 na nendari ciakwa cia Facebook no kukorana na Marriage Works by Alice Namu. Na kuni kugakola link ya mavoya ndongoragia every 9 p.m. and 2 a.m. 9 p.m. in the evening na 2 a.m. Kogo marule twi wakuo. Come there, we worship the Lord from whatever church. Na kura na ku TikTok bita wa Dr. Namu Inspirations. God bless you. Thank you so much, Prophet Ugeririe horo. Ngai amurathime tondu wa namba yaku. Namba yakwa no njokere 0728 536 043. Mwathani amurathime eroreri aitu akwibanga tondu wa gututhikiriria na gutwera na gutuikaria mathaa kumaria tutonyire guku. Ne hujagia kuria TikTok ndetaga Prophet Peter K, YouTube Prophet Peter K, nende na page ndeta Prophet Peter K. Ugethi hando cicio ciothe ni ukungorerera kuu ne twaragia maundu maingi na tugateithania maundu maingi muno tukaruta maira maingi muno ngina ma charity ona guteithia andu. Na ngoragwo haria Ruiru bypass hujagia Ruiru bypass Mebri wakinya Githunguri primary hena farayo ya mwena wana thutha ni ukona a tall building etaga Job apartment
kiongona gya Prophet Peter K hau we are apostolic and prophetic nitutungataga na niturutaga wira wa Ngai Ngai amwe na itu na ikurutu na kanitha soraitu na kanitha wanyirotu na kanitha kugwo the ndi mutungatiri to muthekania tu na gutungata ni ndungataga ndi thiine wa Ngai Ngai amurathime na mwike maundu mega no tondu andu aria magenda kunginyira kana andu aria magenda kuni support because of what I do. Namba yakwa ni 0723 661 kifugo mugwanja 2-3-3-1 Ngai amurathime. Amen. Amen. Facebook witaga Prophet Peter K, YouTube Prophet Peter K, TikTok Prophet Peter K. Thank you Bishop, ni kwenda kwemwe kio nigetha ugicigo cia kucia muthia na tugucokia ngatho cia manyama no tondu wa gwitika uka haha. Yeah, thank you muno Ngugi wa Karanja MC. Na tugucokia ngatho ni tondu waku na session ino ya Kameme TV gutuhe kanya ga kwari na andu a bururi uyu na makiria maigwa ruthiomi ruru. Tukuhoya hamwe na Alice na Peter eko nto gweta kiugo kigiteithia andu Ngai akiuririe mbura ya kirathimo giake. Amen. Na ateithie ithuothe haria tuothe turi o mundu gutuika ugena wigiririki tumenya akwa ni tugucenjia bururi uyu ukwambiria na haria turi. Right. Akwa ni tugucenjia kanitha tukwambiria na haria turi. Mundu ugitwo Ngugi mundu ugwitwo Mother Teresa augite ati hinda twekaga maundu macio ri tuonaga tari uite tari ya mai turaikia iria-ini o nginyira twamenyirie ati iria ritingihura ritanita tariu ona njira ria nini muno tureka tugerie gwika kurehe ugaruku na nituye ati nituguthondeka maundu thini wa bururi uyu kanitha-ini na bururi na tuhoere bururi uyu na tuhoe toguo pastor Alice arauga ni ati Ngai ndangitikira bururi uyu uthinekane ni tondu wa mundu umwe. Ngai no arihuthira njira ciake na arugamie bururi wa Kenya tondu ni awendete muno. Nie ndungataga na kanitha wa Anglican Church na tungataga na Bishop Julius Wanyoike Professor wa niwe Thousand Bishop wa Diocese ya Thika na tukoragwo haria Monene Industries opposite Thika High School hena kathidro nene muno hau na hau niho tukoragwo na wabici citu na nitukwenda aria mangenda gutuona no moke hau na aria mangenda gutwaria na thimu yakwa ni 0720 411172 0720 411172 cokerie Ngai ngatho ni tondu wa mahinda maya na othe me gututhikagiriria na twina rata itu aingi muno maratuthikiriria o haria hothe muri tutigota kumugweta na maritwa Ngai amurathime na mwike wega ugatumeke kwini tugoka turuti hau twakinyia tuhe kirathimo. Asante sana rekei tuhoe. Ngai ithe witu mwene hinya wothe we niwe watwiririe ati riria andu aku aria metitwo na ritwa riaku riria makenyihia mahoe na macarie uthio waku na meherere maundu maria mothe moru matari magitio ni ukigwo mahoya mao uri iguru na umarekere mehia mao no honie bururi wao. Muthenya umwe turacaya ni tondu wa bururi witu wa Kenya ni maundu ma tukuigwa na mamwe tukuona na Ngai ithe witu ni tuwi uri ogitiine giaku ringwo ni tha no cuthurie bururi umwathani na witike na tha ciaku nyingi kwariria atongoria na makiria munene wa bururi uyu na aria angi othe mamuthiurukire na mamutaraga nigetha Ngai ithe itu muone ati bururi uyu ndurorete na kuria kwagiriire na muthamaki tu no uhote kumahundura na bururi muthamaki witu coke haria wagiriire. Tukuhoya na tukahera mehia maitu tondu waigire wona twahera mehia maitu na twamatha uthio waku ithe witu ni ugatuigua. Tumana mahinda ma kwaria na andu wa Kenya ithe witu twagucokeria ngatho tondu othe magututhikiriria. Kiugo twaritie muthamaki tu muthenya wa umuthi kingimateithia ukiuririe mbura ya kirathimo giaku na ithe witu tuteithie ithuothe o mundu kuoya itemi riake nigetha muthamaki tukuhugukire na tucoke tuthikirie mugambo waku na tuwathikire nigetha muthamaki witu kanitha waku utuike tawa na cumbi thiini wa bururi uyu. Rathima station ino ya Kameme TV onorathime Ngugi wa Karanja na yatuma nao Pastor Alice na Peter na aria angi othe mokaga thiini wa ikaro giki nigetha mahote gutara andu a Kenya. Mwathani twakura ni wega na twakugoca twahoya kirathimo iguru ria bururi uyu. Mwathani twakuhoya uturie mbura ya kirathimo giaku. Mwathani mwene hinya wothe itikira gucuthira bururi na ritho riaku ria tha na nigetha muthamaki witu utonerie bururi uyu na nitugukena. Ni wega ni tondu wa kirathimo kia mbura kiria wathi ugituheaga
mwathani tugutuhe ati ugutuhe obura njega iria itekurehe mafuriko magiuraga andu mwathani twakuhoya ni tondu muthamaki itu ni watutire ciraniro nyingi itikira guturathima tukiumagara na aria othe magututhikagirio marathime utuhe tha cia rugero tukiinuka na mwathani utigwo muci uyu wa Kameme TV uture kuo thamakaga na wathanaga na nigetha aria othe magoka ha muthamaki witu ukamahuthira kwari ciugo cia urathi iguri bũrũri witu wa Kenya na ni thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen. Amen. Thank you so much tondu wa gwitikira gu sacrifice guka ugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guka ona we uratwirorera tugakwira ni wega muno. Thank you ni tondu uri watitwana hamwe na ithuku mende twambiri tabara ya muthenya umuthi jemwe kyo gucokeria ngatho na ngwendithie thigũkũ njega ya Mashujaa na muthenya wa rũciũ makahuruka mucii ugena wiki njega yune ndathimi cia mwathani tune muthenya wa Sunday. Ngai enda. God bless you. Thank you so much. God bless you. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimũ-inĩ yaku hihinya *811 *227 hash wĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra ũkũhihinya *811 *47 hash. O rĩngĩ ũkũhihinya *811 *47 hash wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Na kumbuka mtazamaji, wakati na ambapo hapa basi tunazidi kuocha movie ya Rio hii, wana best nao wako hapa na this time around wana best nao wamekuletea mpango na ambao basi unajulikana kama vile Vuka na Cash na wana best nao. Wana best nao wanakufahamisha Rio hii unaweza ukachagua lucky box yako na uweze kujishindia hadi $500,000 Kenyan shillings. Na kumbuka imeweza hapa brashka basi kukonfirmiwa kwamba na kweti kila box yenye namba basi utaweza kuchagua, kila box iko na zawadi yake. Box ni 5, chagua moja uweze kujishindia hadi $500,000 Kenyan shillings.
kuchagua hapa bila shaka basi yake box unabonyeza star 317 hash. Unabonyeza star 317 hash na kisha tuma basi unachagua yake box. Ukishamaliza kuchagua yake box unaweka Kameme TV na hapo utaweza kuitishwa amount